gagatoyo nayo kanjira we ku mucii uratwarithio tene tabarira ino aria mataratunyita kuria mwena wa Signet tukakimwira thini kuria kwa pan musachi kido gitoko pang mogotwana ko pang moko mogotwana ko koro kwina andu ngi makoretwo makiuga na kugicagini ira murata wako apang akuria asachi kido gitoko pang nyegotwana ko tondu Signet uguo ni thiare muikare hehu na ko tondu mino ni mitambo na mitambo eno ri ikoragwo ikuria rimuru riu Signet yakoro ina thina riu gatwetha mwena ungi DSTV mugatwetha koguothe mugako mugitwona wa Kameme TV muthigi wa ruriri ni nani kagitwa Martin wa Janet kuhiriria tuteithie Ngai tumwambararie na tumwire ni agirire guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri gakwira undumire message nigeya tuko tugitwarana wega guko gwa Kameme na nyimbo nguhariririe njega ageni ni afata muno tonda kurire mucio tagicerago ri ucio ti mucie mwega riu Kameme TV muthenya wa Friday ndakurinie wira wakwa ni gugwethera ageni arata aria meguka magoshe Ngai mambararie ritwa ria Jehova nayo wi nyumba ukaigwa wi haria hagirire uguo nikio ngwirite karibu sana nigeya tuteithie Ngai kamwiria ni introduce team iria ina muthenya wa muthe kigosho tondu muthenya wa Friday twakiri na kanitha itagwo Born Again o mothe naguo ni kanitha uriku uratutongoria ni tondu twina kanitha kana twina team iria gukorwo gitutongoria tabarira ino ya muthenya wa umothe kagikwira kamwiria gwikite kana kamwiria twikite kindu gitagwo introduction na nyambe gutware kuria kwa thimu-ini yaku nyambe ngwire na ukorwo kiamukira besha fari thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri na besha icio uramukira na njira ino ni kuhihinya *542# ukuhinya 542# wahihinya ugakora box ithathatu thiini wa box icio cina besha fari iria itoine cigana wewe na hau uguo mucie ni wokuhinya box imwe na wahihinya ukore ina besha no ukore 200 kana 100 igana ria 50 kana meri ma 50 kana igana kana 80 kana 70 kuringana na hinya waku uria ukuhinya box number iria kuhinya ni ugukora ina besha nyingi na wakinya ha amount ugukira ciringi 29 peke yake wakinya ha amount ni ciringi 29 uguo ti besha nyingi uguo ni thimu yaku yakorwo ina ciringi 29 wa gutwika millionaire wa ciringi 300 200 ria 50 girigana 80 thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri ndakwira urahinya *522# ukamukira box ithatu iyo igakorwo ukurehera besha guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri karibu sana tuthathaie Ngai na tumukumie na tumwire ni agiri riu cameraman ni ngwenda urorererie ageni aria matucerera muthenya wa umuthi to umuthi ndina ageni powerful aria megutunengereria kigosho gia Kameme kayo kamuigi kana Kameme TV muthigi wa ruriri riu wewe hari uri kuhiriria niga twambare ndina timu moto sana hari uguo mwiroreri ni ukwirorera timu ira ndinayo mwerekera wakwa tuonereria ageni atwinao nigetha o mundu atugeithie na atwire aimite ku twambiririo ni mundu witwo Aizo nigetha tumumenye kuria aimite karibu sana Mr. Aisho Asante kuhana ate my brother niĩ ndĩ thayo guku ni gwa Kameme nĩ ngogoca Ngai muno tageithia andu othe akwanyu no mere karibu sana ucoke tukaribishe kanitha-ini uria muhunjagia asante karibu nĩ ngogeithia andu othe wa mbere gucokeria Ngai ngatho nĩ guturehe guku tondu kundu guku no nginya tutungatire Ngai yes wa mbere mundu ri ngigeithia nĩ ngogeithia mami ndegeithie baba kuria kundu gwitagwo Saba Murang'a njoke niĩ ndĩmwĩre tutungataga kuria kanitha wa Bethlehem Juda ukoragwo haria witeithie kuri tutongoragio ni mwathi witu uria tugutia muno witagwo Mtume Reverend Peter wa Gatanga laini iko hivyo laini ni clear ndio hiyo nako kwa njia anakuja hapa anaingia hapa thank you Isho tukwendete muno karibu sana ndona andu mabia gukaribisha we na riria mage kuona ni makena niguo twina brother ungi wi haria murathime mutikanu thini wa bururi wa Kenya no ucio taraina nani wewe ni nani karibu sana my brother thank you so much Martin geithia andu aku thank you muno Martin wa Janet yes reke geithie mwiroreri wa Kameme TV o haria ari mwiroreri riu ni ukugeithika na riu ucoke umenye ati riu no ucio taraina twi guku Kameme
tugoce Ngai ta mahiga mari muoyo with the best band in Kenya ya Martin Janet and the band tuka guko nigetha tugoce Ngai na tumwambararie ni tugugutia muno Martin tondu wa gutuhe kanya gaka amukira ngatho citu ni tondu wa gwitikira tuke haha tweganithie asante na ni twacokia ngatho ona undu ungi urangenia ni ati ndero hari uguo ni hari hena gicicio mundu areona nakio ureona ndirarigwo atiriri o niguo ngode muthaka kana no umuthi ciana cia Ngai kana he undu mwikite TV tamorie na kuu kwanyu mucie tanjirai atiriri o niguo ngoragwo wega ni atiriri nduri Facebook we TV ni muthuri ni muthuri uraima uria waciarirwo ni maitoguo hena kaundu muthuri ndingi ndagitendera no na gathuti na ndaigua Ngai ni arakurathimire na wamukire ngeithi cia mutumia uria wakwa nyendete ngageitheka muno ni njui riu ni atwiroreire na wanjirite turoka nake haha riu ri maundu makiagira ri tukiugi atia riu arakindehera kihi kingi o hau uguo Ngai arogoca riu hatiri undu ngitiga gukigoca Ngai mutambure nyambiririe na kumugeithia etagwo mso wa Hesbon wow salimika sana my wife nakupenda sana yes wongithie kana kau gako wega nigetha Ngai aturathime na onererie na muonererie TV ni wega no muonererie TV ni uria ni thoguo umwira uria ni thoguo haria TV ni na atigire ni ahuraga bica wega akamuonagia wega thank you so much karibu sandu waku karibuni sana mafans akwa mafans anocio taraina mafans IMC Hesbon ni ndimwendete muno na ngoro yakwa yothe na ni tondu wako ni support na uria mukoragwo munyitiriire Ngai wa moyo angero murathima tigari inywe Martin ndangijita haha ni ndamucokeria ngatho muno andu a gwitu gicagi kia Meiri na makohokoho riu mumenyete mwana wanyu ciana cia Ngai uria wathia atari iratu na thurari niwe wi TV kabebe uria wathia atari thurari uguo ahiukaga uguo akahiuka ringi akwa ni kuri Ngai riu niwe uyu ati niwe wi TV ni niguo na andu maigite ndukaiganira tanjira na niwe wiganiire riu ndi TV ni kwaja TV riria nene just imagine Kameme TV of all the things karibu sana Hesbon thank you so much ni wokorwo gitunengereria kigoco ukirikia uguo ni ukunengereria omwe witu niguo etagwo Tabi Maina karibu sana where are you niko hapa karibu ndimukenu muno gaithia mashabiki maku haleluya amen Ngai witu anenehe ndoka ringi twari haha Sunday atukigoca biu Kameme ni mucie ngacokeria Ngai ngatho ona we Martin ngagucokeria ngatho tondu ti andu othe maheagwo kanya ga guka guku koguo Ngai witu ni akuikirite kiundu kiega muno kiria gitumaga twite nigetha tugoce Ngai witu riu ni ngugeithia mafans akwa othe aria manyendete aria manumagirira aria manjiraga wathi Kameme ugeithie Martin ugeithie bandi wine rwimbo ruru ni ngumugeithia muno na njuge inywe muri abata Ngai aturia murathimite na ni ngwenda kugeithia mundu ugwitwo Shekra na mundu gwitwo Magi ni njui ni manjiroreire ndimwire Ngai witũ mũrathime ona inyuĩ Magi thengio nĩ kũndorera kana gakwa na kana gakwa nĩ thengio nawe nĩ kũhe rutha rwa gũka kũgoca Ngai asante Tabi Maina tunakupenda sana na wĩra waku na kũina wega wĩrutĩire karibu sana hena my sister ũngĩ wĩ harĩa rĩu niĩ rĩtwa nĩwe gũtwĩra karibu ngamugeithia muno mwiroreri wa Kameme TV njĩtagwo Grace kuma mwena wa Nanyuki no ngĩikara Gĩthũrai geithia andũ anyanyukie kwanja andũ a Nanyuki mugeithĩke muno mũtongoretio nĩ my mom na family itũ njikara mwena wa Gĩthũrai ndĩ mũini wa nyĩmba cia kũgoca Mwathani na njoke ngeithie andũ harĩa ndauma wĩra mũkawa-inĩ wa Tasty Trek Grill and Fast Food cokera wega ngeithie andũ arĩa tũrutaga wĩra nao mũkawa wa Tasty Trek Grill and Fast Food ũkoragwo harĩa Gĩthũrai 45 hau Chuma 2 mwendagia kĩ kũu twendagia choma baga indo irio ciothe ũngĩrirĩria we ũngĩũka kũu tũgũcabaga na wendo mũingĩ mũno ũguo nje nĩ Gĩthũrai hau Chuma 2 hau Penda Medical Divert on your light nĩ ũkuona bana itũ ya Tasty Trek njoke ngeithie Judy niwe ũnyandĩkĩte nĩ mũtumia ndĩte mũno tondũ nĩ anyendete tũtue biũ na nĩ ndĩmwendete tondũ tiga nĩwe rĩ mũtumia ũcio nĩ wa bata ageithĩke mũno harĩa arĩ Ngai wa moyo amũrathime tũkĩgoca Mwathani ũmũthĩ nĩ twaraba ũmũthĩ nĩ kũgoca thengio ndĩrakuonire handũ ũraina gĩkũrinũ kĩega rĩu nĩ tũkũmenya kana nĩ kwanyu kwĩna gĩkũrinũ kana nĩwe wagĩciarirwo wĩna gĩkũrinũ thĩinĩ waku ũhana Tabi asante sana nĩ kwenda mũndũ gwĩtwo Hesbon ũteithĩrĩrie your friends kana your brothers microphone iyo mageithanie tu yes mũndũ gwĩtwo Jeff nĩwe tũhũragĩra soro ngita gũkũ ikararama ihana maguta kuma kũrĩa Nyandarua geithia andũ mũndũ gwĩtwo Jeff
ni kwenda kugeithia mwiroreri witu muthenya wa umuthi. Yes. Githike mario kuria micini. Ni kutumitwo na ngeithi. Kuma kwi my dad anjira ngugeithie muno. Tukageithika. Kuma kuria mwena wa Nyandarua gwi thayu. No ni ndina kiuma Nyandarua nyuma kuria mwena wa Nyeri. Okay. Guthaya gwi thayu na ngacokeria Ngai ngatho. Wow. Mwiroreri witu ndukenyenyie mitambo tugoce Ngai na tukenanire hamwe. Asante ucio kitagwo Soro wa huraga kindu gitagwo Soro etagwo Jeff huraga ki Soro kumigutha wigue kigagata kugagata riu twina muhuri wa bass nake etagwo Soro wa bass. Karibu sana Soro. Thengio muno. Ina ni wiki yakwa yakorwo njega. Okay. Kugoca mwathani ni kuhe ngima wa mwiri. Yes. Riu ni twoka haha kumwambararia na kumugoca. Sure. Karibuni sana. Eroreri othe Akameme TV. Sure. Karibuni sana tumugoce. Njitagwo Soro wa bass nenda-ini ciothe cio kinyaniria. Thengio muno. Amina. Tuko na the teacher Mwangi. Kabisa. Rĩu your brother ndagagikorwo akigia mundu rucio. Rucio reke ngwire. Pius pianist. Nĩngũmũhũrĩire thimũ na ndaigua ndarenda mĩario mĩingĩ. Ndamwĩra ndakamake tondũ ngwĩciria anakĩigua nĩ makĩũraga ũtukũ ĩ. Nĩguo. Ndamwĩra ũyũ nĩ witũ. Nĩguo. Na tondũ ugaga kĩgoco nĩ ũhotire. Sure. Rucio nĩ ndĩramenya tũgakorwo ithuothe twĩkuo hamwe na mafans aitũ a kĩgoco gĩkĩ. Yes, yes. Na tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kasarani PCA. Halia seasons muthenya na tucoka tugithii halia reception halia kise nigetha tunyitirire njamba itu gwitwo Pius and Cynthia ndakimenya amwe itu magithiete gwiturugamira hwaini uyu witu mwega. Yes. Na matindi handu nyuma na ndakena muno andu gukomentio gatanda-ini ugu itekwĩiguaga gikoromba gego ngomakete gikoromba gego no ni njira nyingi na ndake ngwire kigoco giki ni githiu Ngai arogocwo nie nguiguaga nyimbo iria tuinaga hau nguigua gikuya ngaigua keyboard hau ngaigua gita gwekireirwo hau nenda gitari tago Mwangi ni shabiki witu muno mena mundu gwitwo Jobu haria 45 okay na ni mangenirie muno na manjira ngugeithie muno na manjira ni akanitha witu wa KKK kigongona kuhandwo ni Kristo riu kuria gwa Teachers Talent Training Academy ndio bamenya umuthe arutwo umuthe ni mwamisi muno no kwa mwagitinda na arutwo aria angi no turagethi na mbere na gukimuruta horo wa iheo we ndaguthaka drum set wenda guthaka keyboard wenda guthaka guitar saxophone triboline indo icio ciothe nginya trumpet ona wenda gutuika DJ ona ningi makanika wa ngari kwanja mwena wa wiring no turathi na mbere na kupromote iheo icio na wina nyimbo ciaku mabuku-ini uke kuria gwa Teachers Record tuthie na mbere na mashabiki maitu mutikenyenye mitambo na muno kuria mwena wa Nyandarua ona bururi witu handu hothe haruma. Asante sana, thank you very much. Iyo niyo timu na twina umuthenya wa umuthi na tukendithiria timu yothe iria igakorwo na mundu gitwo Pius pianist kuria PCA Kasarani tukakendithiria Mary Mwangi ni umwe wa aria magakorwo makirugamirira uhiki na tukoragwo twinao haha mundu gitwo Royce Mwangi na mundu gitwo Pius pianist ni umwe wa timu itu riu tukakimahe rutha nigetha rucio tugakigomana ithuothe kuria Kasarani na tukicogomana haria wetwo kise haha Kasarani nigetha tukona reception njega tu celebrate muraithe witu gwitwo Pius pianist ogwo nikio utarona ari aithe witu acio na nikio utarona Pius tondu muthenya wa rucio kwina mwago munene muno wo hiki na thiini wa studio twina Maureen uria ukorwo giturugamirira mwena wa kamera na mwena uria twina muhuri wa ndarama etagwo Thami kabisa na kone ya kurino ndendaga itheru kuria iguru twina timu nene muno irera drive uhoro uyu nigetha itigirire tabariro ni njega na kuguoja mundu gwitwo Karaja na your team thank you very much mutigirire ati bica ni thaka mutigirire thauti ni njega mutigirire bica ici ni irathie wega na kuguoja kuringana na uria kwagiriire nigetha mafans maitu makorwo magitutumira message to uria ndirona kuria Facebook wina andu magana mariketie kuingira mundu gwitwo Mary Nyambura mitambo-ini muno kuma Banana Mushatha mundu gwitwo Mary Nyambura asante sana good thank you mundu gwitwo Steve kuma mwena wa Kahawa West kuria kama phase 1 uko tune sana mundu gwitwo Dani Mukurino ni ndagikuona muno mundu gwitwo Buroma Tigari asante sana mundu gwitwo Mary urajira leo ni kigoco sana mundu gwitwo Niki Otaraina mundu gwitwo Hesbon aikurwe guku nima mena mundu gwitwo Aiso kigoco ni moto sana riu acio ni timu ya twina na twetire mutume Peter wa Gatanga nigetha nake tuigue niki eguturehera thiini wa tabarĩra ino ya kigoco Peter wa Gatanga hari uri kanitha wa Bethlehem Juda kanitha wa Migate ni njui ni mukwihariria muigue kiugo kanitha wothe wa Israeli
handu hothe haruma kuma kuria na ikurunya ndaro araikipia Erodoreti ni mwendete muthuri wanyu ugwitwo Reverend Peter Wagatanga na ni njui ni mukumweterera na njira nene riu nigetha tugoce Ngai tuke tumwire ni wega nundu wa guturehe mwathani tugugutia muno tondu wa wiki ngima irikitie kuinikirira riu twoka gukwambararia na gukumia ugoci wothe ni waku utugi wothe ni waku tutongorie tabarira ino memenyerere no megitire wega waku ukorwo thiini wa studio no thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo ni twahora ni twetikia amen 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 riu kira gwika muroreri no gukuhiriria wikire twarafa ucoke wongerere volume nigetha twambararie Ngai tukirikia kwambararia Ngai Reverend Peter Wagatanga akorwo akiingira thiini wa Kameme TV muthingi wa ruri na ugika uguo ukorwo kiririkana cikihanda thaa 5 ni gukorwo ngithana muhotani umwe wa besha farifari na besha icio nicio ici ukuhinya demo eno ndira gukurehera hau ndikuhinya demo eno ukuhinya *542# ukuhinya 542# wahinya 542# ni gukorwo kiamukira besha ciringi 100 200 500 ngiri besha nyingi ona 300 no gukorwo kiamukira thiini wa box 3 uhinye imwe yayo wahinya ni gukorwo kiamukira besha fari guko gwa Kameme TV muthingi wa ruri box 3 uhinye imwe na watu wikira hara amount uwikira ciringi 29 na ni Martin wa Janet guri wa mukira besha cigana na ukorwo wina besha nyingi thiini hara M-Pesa ini ikira besha nyingi no wikire 200 no wikire 100 no wikire 500 no wikire ngiri kuringana na hinya waku no uguo gwikira besha nyingi ri uguo toguo gutuika millionaire wa besha nyingi Kameme TV muthingi wa ruri kigoco twende sasa
Yeah.
Guko ni Kameme TV muthigi wa Rurene Friday jaga muno ya kigosho. Tuna mundu gwitwo MC Hesbon na mundu gwitwo Aizo na mundu gwitwo Tabi Maina na mundu gwitwo Grace. Yes. Timu yo iratunengereria rwimbo na ngona andu aingi muno uria makenete mundu gwitwo Miri Nyambura, asante sana. Mary Kim, asante sana. Kuma Rugura Rwaka mundu gwitwo Animonga, asante sana. Geithia Grace Nyawira sana. Andu ni aingi muno aria me mitambo-ini na gukenio ni ciugo na nyimbo icio muraina. Mundu gwitwo Dani Mukurino, asante sana. Rea wa Rea Mukurino, asante sana. Mundu gwitwo Biti, asante sana. Mundu gwitwo Bishop Gure, asante sana. Mundu gwitwo Grace, thank you very much. Mundu gwitwo Githaiga Kiabati kuma kuria gwitagwo Nyeri County, thank you muno muno. Mundu gwitwo Githaiga Kiabati na wakijira andu arwe Sambu ni magweterere ni ugucera kuu, asante sana. Mundu gwitwo thank you. Mundu gwitwo Rebecca Tune, asante sana. Inyo mukoro mitambo ni mundu gwitwo Samuel my brother. Mundu gwitwo Kesia, inyuothe Apostle Zachary, inyuothe. Mundu gwitwo John wa Waithafethi, asante sana. Mundu gwitwo Patrick, thank you very much. Mundu gwitwo Sami, inyuothe mwe mitambo-ini. Muheshimiwa Simon wa kuria Ngararia, mwe mitambo-ini. Bishop wa Mwea, inyuothe asante sana. Endelea kuma kuria Kafati, inyuothe ona Beja, ithuothe mwe mitambo-ini ni tondu wa kwenda kigosho gia Kameme TV muthigi wa Ruriri. Riu ndiragikwira uguo niguo kuhana nginya cihande thaa 7 na cikihanda ithaa riri gitugukorwo tugitukania rwimbo kiugo kia Ngai ni tondu Reverend Peter wa Gatanga ni gukorwo agiuka kanitha wa witagwa Bethlehem Juda nyumba ya migate na ndirahopu ni agiuka na migate guku nigetha tunengererie mugate tuigue niki eguturehera. Ndira gukuririkania ati cikihanda haria thaa 5 ndirone tigaritie ndagika nini muno 10 na kindu tugukorwo tukinengereria muhotani omwe besha farifari na kwina bonus ya andu 30 o mundu besha shiringi 30 sita bonus na urahinya star 42 hash star 542 hash star 542 hash urahinya star 542 hash wahihinya uguo demo icio ni ciragutua millionaire ugekira shiringi ugekira shiringi 29 amount ni shiringi 29 peke yake hatiri kindu kingi urekira shiringi 29 nina ni Martin wa Janet ugeterera gakuhurira thimu gakuri wi mwena uriku kana ni wamukira besha fari no ikire 50 kana 100 kana 200 kana 500 kana 1000 kuringana na hinya waku wa M-Pesa nigetha haria box-ini wahinya yume besha nyingi. Oho wakinya ni bonus uririkanwo uguo ndagika cio tigarite 10 ni ngukorwo ngiethana na muhotani wa besha fari nyambe ngwire atiriri no wikire rwimbo rwa Martin wa Janet rwimbo rwitagwo ni ngwenda guturana nawe nigetha arata kuma kuhurira makaigwa rwimbo rukina thiini wa thimu-ini yaku aria makwendete kuma kuugwa icagi-ini aria makwendete guku Nairobi aria makwendete kuma na kundu maigua rwimbo rwitagwo ni ngwenda gutwarana nawe rwimbo ruine thiini wa thimu-ini yaku arata kuma kuhurira maigue officially rukina thiini wa thimu-ini yaku na ndukamake wakorwo na besha thiini wa thimu-ini yaku toya ndemwe no hihinye na ndurarihio orona kikuhihinya oya ndemwe no hihinye na ndurarihio orona kikuhihinya urahinya star 811 star 49 hash urahinya ndemwe no star 811 star 49 hash urahinya ndemwe no star 811 star 49 hash rwimbo ruru kaingira thiini wa thimu-ini yaku arata makumaka kuhurira makaigwa ni ngwenda guturana nawe mwerekera wakwa ngona ni arunyitite nigetha we wihagwo nyumba urwikire na wekira ni gukena muno tondu wi shabiki wakwa. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe taskiza tune yaku hihinya star 811 star 49 hash ni star 811 star 49 hash Unaria magero mengiha weno we murata waku.
sana uguo niguo reka urahinya star 811 star 49 hash arata kuma kuhurire maigwe rwimbo keina thiini wa thimu-ini yaku. Hena muini witagwo Miri wa Boy, ahadi ya Bwana haifunjiki mlele, ahadi ya Bwana haifunjiki mlele. Miri wa Boy, asante sana, na niwe sister wa Esi Muthoni uri okorogwo kuria mwena wa America. Miri wa Boy ni muini wa nyimbo nyingi muno twendete bururi wa Kenya, aini mainaga magakenio ni nyimbo ciake. Riu ni aratwirorera, asanteni sana. Mundu gwitwo Ibu wa kuma kanitha wa JCM wakijira salimia hao timu yothe Hezbon, wanatupeleka vizuri sana. My producer torana nani please, torana nani please, ndirona orodha mureka torana nani. Yes, hello, salimia Hezbon sana, wanatupeleka vizuri sana. Watching from with my daughter Shelling, thank you very much. Kaya murathime na mwike maundu mega inyuothe muratirorera gukwa Kameme TV. Muthigi wa ruriri ndenda kwamba gwethana na muhotani wa ithaa riri ya muisho wa mbere nigetha tumenyithie na mbeca cigana tukirikia uguo tuthi na mbere na rwimbo. Ithaa riri gitukiruga bado ni kigoco kuigwa kiugo kia Ngai. Turahihinya demo eno star 542 hash maundu magakorwo mari mega ukamukira mbeca guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Riu ako kwina muhotani wa mbere Gladys Waithira Maina shiringi 115 ekira shiringi 29 box namba 4 amukira mbeca farifari. Gladys akore live kuria mitambo-ini twaranirie nake akonifirm kana mbeca. Hi Gladys. Kuhana atia? Utire na oru. Jetagwo Martin wa Janet, we mwana uriku? Mwana wa Karatina. Karatina Nyeri. Boxi wa hinya na bashigana. Namba 4. We na bia shigana. 115. Oh my. Urutaga wira uriku my sister? Wira wa nyumba. Oh my. Urihagwo bia shigana wira wa nyumba na ndukanirire? 6,000. Kai. Monthly. Oh yeah, na ukagira kenda. Kuhariria twana. Tuigana. Twiri. Aha. Nduiguaga wina thina ni ukenaga. Ngenaga ni wira ucio tondu no mwega. Ngai witu akurathime na kwambararie muno makiria. Amina. Ngai witu akurathimira mbeca ciringi 115 ciaingira thimu-ini yaku thaa ici nawe. Iri no notice nguheana. Ngai witu ndagikurathime ne gutwirorera. Na wirera maratwirorera mothe ni mekuria mbeca. Aya. Yes, asante sana Gladys. Wow, thank you. No akigwa muhotani witu wa mbere ni andikitwo Yaya. Kana murori wa ciana kuria nyumba. Na riu no akigwa rihawo ciringi 6,000. Na okiraga kenda agathambia ciana igiri agacoka akaruga o muthenya etagirira ciringi 6,000. Akwe mundu wandikitwo mbeca hau. Araiga kinya ni nini. Wewe. Kwe mundu nginyora utira 3,000 hari uri huthira wega tondu wiru ucio ni ha Ngai agagutwara. Kameme TV muthigi wa ruri. Tuthie breaki tugicokereria ni mwago wa kigoco Reverend Peter wa Gatanga akorwo akinyite tuigue kiugo rwimbo. Twende Hezbon. Wedia no maregire Ngai Israeli makeo ithio moya na nonele. Wedia rijo no gwekeo ya Ngai mama makero gatia mura miaka 3. Wedia rijo kiuma mucie akira ndole muri jana mo. Wedia gopoya naragu wedia na gacoka mwamenya jona ni Ngai. Osoka yugo udera kaire. Bye.
Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Do you know what's inside that prepackaged food? Those unhealthy ultra-processed foods high in sugar, salt, or unhealthy fats can lead to diseases. According to the Ministry of Health, approximately 39% of all deaths in Kenya are as a result of non-communicable diseases such as obesity, diabetes, cancer, and high blood pressure. The foods and drinks we consume every day can affect our health more than we realize. Clear information on packages about what's in our food can help us have a healthy diet. From the Food Policy Coalition Kenya. Hihi una kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Good, thank you. Gũkũ nĩ Kameme TV, twacokereria nĩ ithaa rĩa kerĩ na ndĩrona message cia arĩa matwĩroreire na arĩa maraiga me mĩtambo-inĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo wa Mbui wa kuma kũrĩa Blue Spring, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Matha, asante sana. Reverend Haron, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Mary, asante sana. Veronica, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Joy, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Jasim Mwangi, Royce, thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Becky wakija tuko tune sana. Pastor Mackenzie, mũndũ gwĩtwo
gwitwo Saravina, mundu gwitwo Wahu, thank you very much. Mundu gwitwo Jemima wa Jakufu wa Jemima, inyuothe mitambo-ini. Mundu gwitwo Gerard wa event Ithembo gakija tukotuni sana. Mundu gukena kuhana atia muthuri uraja leo kumewaka moto sana gasheni oinaga mugithi araja mitambo-ini, thank you very much. Mundu gwitwo Heze MC kuma kuria Mweki, thank you very much. Haruni Mukurino, thank you very much. Mundu gwitwo Eunice, thank you very much. Hosea Mwangi ugakija tukotuni sana. Kanitha wothe wa JCM na Kurino wothe handu haruma mageithike. Eddie, thank you very much. Bishop Teresia Kahiga, asante sana. Joyce Gathoni, inyuothe mwe mitambo-ini. Mundu gwitwo Kife wa Wiri, inyuothe mwe mitambo-ini, thank you very much. Ruse Ngai akurathime. Uyu ni mwari wa mundu gwitwo Sara Kameme, asante sana. Mundu gwitwo Rizi, ndiamuona matha kuma kuria Thika, asante sana. Mundu gwitwo Waweru Penina, inyuothe mwe mitambo-ini. Vion kuma kuria The Mark Hotel, ajila leo kumewaka moto Martin, na tunaendelea hivyo. Message ni nyingi no guthi na mbere na gucitambura kuria guothe andu marakindumira. Bishop wa Mwenda agikuona ugakinjira kigoco kwagira geithia Hezbon na Aizo na timu iyo yothe. Mukosimati sana ni Bishop wa Mwea rungu wa metha na kigoco. Horero hau baba, tunakupenda sana. Mundu gwitwo Reverend wa Miriamu, asante sana Reverend wa Mariamu. Na Reverend wa Mariamu ni nyoniria njira ena kaundu no wega ukagweta haha, ndiyo kana nengo kiona message iyo haha ugo. Yes, ena fundraising event ya sound system wakoro kuri mweri mugwanja June kuria kanitha wa Bethsaida Victoria Hope Church kuria Wataram. Nitugoka muno Reverend wa Mariam ena harambe ya kubu Saudi. Uguo ni kuga wewe ndete Reverend wa Maria mutugathi kumunyitirira kou nigetha tumugurire Saudi ini ya kuboost kanitha. Ni kuga kanitha ni unenehire muno, ashirika matiraigwa Saudi ciana haria thutha, matiraigwa microphone haria thutha, speaker na kwa tiraiguikana. Riu no ya guthi kumu support na kumu boost. Riu ni mweri 10 na ni mweri mugwanja June 2026 kuria gwitagwo Bethsaida Victory Hope Church. Thank you very much my brother. Tugoka muno nigetha tukunyitirire. Kameme TV muthingi wa ruriri, ngona ni ndagika nini muno itigarite na ke mundu gwitwo Mutume Peter wa Gatanga ari haha akiingira. No mbere aingirite ri kigoco ni tu moto sana nigetha akiingira guku ukoro nyotekete kigoco. Riu ninge tuingire kiugo-ini nginya cihande thaa mugwanja. Na ngakuririkania ati wewe na thimu yaku wikire rugambi rwa Martin wa Janet. Wewe na thimu yaku wikire rugambi rwa kwa ni support. Na ngura gwikira rugambi no tuhuka no kona ciringi imwe wone roingira chivi thiini wa thimu-ini yaku. Uguo no takuga ni tahu tondu ciringi imwe wina yo thimu-ini yaku rugambi roingira chivi hatari kindu kingi. Na wakorwo bado utari no roingira urahinya *811*49# urahihinya thimu yaku *811*49# rwimbo rwata kuma kuhuria Bishop wa Mwea magatiga kuigwa thimu yaku ikigamba tu muna Reverend Timothy to mwe mitambo-ini na muri akorino. Reverend Timothy we windage nyimbo cia akorino tugakena muno ndirega gwita guku uhariririe nyimbo cia gikorino karinga iria moto sana. Okay, ndirakwenda na gabuti karia ka hoiti. Riu uhinye thimu yaku *811*49# nigetha arata kuma kuhurira makaigwa rwimbo rwitagwo ni ngwenda gutwarana nawe mwathani unyite na guoko nigaturane nawe. Na akorwo ona ki ihinya tu ndemwe no rwimbo ruigire thiini wa thimu-ini yaku. Mwerekera wakwa monererie tucokererie. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya *811*49#. Ni *811*49#. Unaria magero mengi Asante Kameme TV muthigi wa ruriri. Na uguo niguo reka arata kuma kuhurira makaigwa thimu ikirira rwimbo rwa Martin wa Janet. Haruni wa Nyahururu urajira salimia sana Hezbon na rafiki yake hapo Aizo.
na mundu gwitore Timothy ndiagikuona urajira leo hakuna kurara mpaka saa 7 na kigoco kienda kuongerereka kiongerereke. Asante sana ni murakere ni njamba cianyu na ngwiraga mucio no wa kigoco na mugakenaga tondu Martin wa Janet ye haha nigetha akarehaga jeshi teno akorino mugakeigwa mwe haria hagireire bururi wothe mugakeigwa ni muranengererio kigoco kiega ni tondu station iria ciothe ungihingurira tha ici ugukuona maundu mangi kou wirorere angiroke makina menjaga wirorere tu maundu tungi kou gutara kuguna no haha ni kiugo rwimbo tugakuhe mwihoko na ho ciana ciaku gacionia njirere yagirire tondu rwimbo ni kihoti rukiina gwaku ni kihoti rwaku uhingurire rwimbo gwekera volume ni ibaka igwa rwimbo rukiina stress no guthire ithiraga ona kuma na kaundu guo karagethi na mbere wekera rwimbo wa katika hanini maundu makagira mucie waku uguo no wega we utekirite kameme wire brother yaku wire sister wire murata waku ta hingurira kameme tu hingurira kameme na ne ngurire andu ra marathenio ni Signet mathikuria kwa Pang ni megukoro magituona mathikuria kwa Pang masachi kindu gitoko Pang megukoro magituona ko live uguo inyo murathinika ku uguo irara tanyu kuna andu marega kwina Signet is aiga no Signet ne Signet ni yo yao ina thina ithwe kameme tu sawa uguo we wagithi kuria Pang ni ugukorwo gituona wega twi clear ku twi live maundu mothe memega urahinya ndemwe no nigetha wamukire mbeca box ithathatu urahinya ndemwe no nigetha wamukire mbeca urahinya ndemwe no nigetha wamukire mbeca urahinya *542# urahinya *542# ugakorwo kiamukira mbeca guku gwa kameme ni nani wira wakwa ni ithari ni ria keri nguhurire thimu kuri wamukira mbeca cigana kwina bonus ya andu 30 megwikirwo ciringi 30 na ndona andu ingi ni mekirirwo hana ndatumirwo marito maria mekirirwo 30 na ro ithari ria keri uguo noguo megwikwo uguo wewe hau uguo wina ciringi 29 thimu-ini yaku kana wina 50 kana wina 100 no wamukire 100 200 500 kana 300 thini wa thimu-ini yaku kihinya *542# ukihinya *542# hari ha box ithathatu hinya imwe wamukire mbeca ni nani cikihanda haria thaa thita ngwetha na muhotani umwe no arata aitu othe mafans megukorwo magikirirwo mbeca 30 ta bonathi Kameme TV muthegi wa rurire kamwire tuingiritie mutume wa Gatanga Peter wa Gatanga mundu gwitwo Tambi Maina ako ndani ya nyumba kigoco iendelee twende sasa Mahoro
Hey,
kumewaka moto sana huko kwa Kameme na ngona kuria Kameme TV, Facebook Kameme TV kwina andu magana na magana areme kuria YouTube aria maraturira marija ya bururi ningo matambura aiganona aige muno Kameme TV Martin wa Janet HSC, thank you very much na magakena muno ni tondu wa mundu gwitwo Hesbon MC Hesbon na mundu gwitwo Aizo na mundu gwitwo Tabe na mundu gwitwo Grace na timu ino yothe haha kigosho moto sana kaya murathime naga na mundu gwitwo Maishi Mwangi ekura mwena wa Banana arajira kumewaka moto sana Michelle South ugakijira turendithiriria Bishop Dr. Masharia Thayo ihinda-ini riri yes kwina awachia radio hurukite na wa Full Gospel yes Full Gospel wako la mwana wa Naikuru ciarede ucio hurukite wa kanitha wa Pefa Furu Gospel. Asante tukamwendithiria wega wa Ngai. Mamake Theophilina wakija leo kumewaka moto sana zaidi. Mudugu tu DJ Josakim Sounds wakijira Josakim Sound fans uko mitaboni sana. Salimia Tabe sana na Hesbon na Aizo tuko tuni sana inyuothe mama kedrage konoroiga tugeithie mundu Tabe anaimba poa sana abarikiwe sana. Imagine nasikia roho imeshuka huku leo Grace, thank you mundu tu Peter Muishiraheri, asanteni sana inyuothe mitaboine. Mtume Eko huyo akiigira mtume mundu tu it is Kandere kwa Kandere na kuona uko mitamboni sana inyuothe salimia hiyo timu iko ndani sana. Revadani wa Maria leo ni fire sana aleo the meme taboine Ngai murathime kuria mwena wa Facebook na guothe na ndimurire inyue muraka ya kuria mwena wa Signet mwire aratanyu mahinye pang tari mundu gwitwo Revadani wa Maria murajira leo na watch nikiwa pang inashika mzuri sana uguo kuria TV ni cianyu no go search hau uguo pang ugakorwo gituona kana DSTV kana rema korwo kuria YouTube no double maiga nona niga mtumia igire aria me kuria YouTube ni nguonete tuma Kameme TV live yes nyabe de matabure yes hena mundu gwitwo Titus Maina kuria YouTube mundu gwitwo DJ Josakim ndia kuona 254 akigosho iko top sana. Benson uko tuni sana kuma mwena wa Nyeri. Mundu gwitwo Yusuf wakija Yusuf Mwaura ukaja leo kumewaka sana kigosho ni kuja uka. Mundu gwitwo Peter Wambui uko tuni sana kura magomano wakijira makuria Kandara no Kameme. Mundu gwitwo Yusuf wakijira leo kumewaka moto sana. Thank you very much. Simon Mwangi wakija hi Martin wa Janice I am Simon from Kayore kigosho juu sana ashonera mekura mwena wa YouTube twina adu aike muno na nijue YouTube kwina andu marageturira meri mwena wa America mabũrũri matiganite tukamanyitoge thiini wa tafari-ini ino. Ani Muthoni asante sana Ngai amurathime. Jonah Kahio gakijira leo wa Jane tuko tuni sana mwena wa Jafi ni kuria Nyandarua yani gukithi na bena kumutambura inyuothe murageturira miena yothe yumaga huho na ni murorera Kameme wira wakwa ni kumutambura na kigosho ngamunengereria nigetha tuingirie mtume ngagutengeria haria mwena wana beno turamita *542 hash ngagutengeria kou *542 ugakorwo kigeria munyaka kou nina ni Martin wa Janet wira wakwa ni gukunengereria besha kuna bonus cikihanda thaa thita tamaka kuri na mundu kunengereria besha ciringi 100 200 kigeria 50 kana mundu wi hau ekirwo bonus ya ciringi 30 geria munyaka na wikire haria amount ciringi 29 peke yake na kwina bonus ya ciringi 30 ako wina 50 igana 200 geria munyaka ni nani Martin wa Janet wira wakwa na gukuhurira thimu ngurie besha ni wamukira cikihanda thaa thita uguo niguo gwetha na muhotani umwe no ithaa riri gatagatika ithaa riri ya kigosho ithaa riri ya kihunjio bonathi andu 30 no gwikirirwo megwikirirwo uguo geria munyaka ndugakome ukageria rimwe meri kana matatu na ni Martin wa Janet kakunengereria besha fari gwa Kameme TV muthigi wa rudera kuingiria mtume na mbere ya mtume aigirite kai kuririkania wewe na thimu yaku nitige kugamba tu dumanu no egega mberu ibo rwa Martin wa Janet rwimbo rutagwo ni ngwenda gutwarana nawe
arata aku makuhurira makaroigwa rukina thiini wa thimu-ini yaku aria makwendete muno makuhurira makaroigwa rukina thiini wa thimu-ini yaku urahihinya star 811 star 49 hash urahihinya thimu yaku star 811 star 49 hash na korwo thimu yaku ndiriona kihinya ndimwe yo murata wakwa shabiki wakwa arata aku makuhurire kana nie ndakuhurira ngaigwa rwimbo rwakwa rukina thimu-ini yaku rwimbo no ririku witagwo ni ngwenda gutwarana nawe mwerekera wakwa monererie mtume aingie ndani ya nyumba. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya star 811 star 49 hash ni star 811 star 49 hash. Unaria magero mengi weno we murata waku Asante Kameme TV muthigi wa rurire ni ithari ya kuigwa kiugo kia Ngai na ni pore sana gwiraga mitambo ino ni guthondekwo ithondekagwo uguo we ndugakimake uguo gwagithii uguo 1 yes ndirenda kuona mundu gwitwo Peter Muishiraeli mitambo ini mwena wake na ngofu kaiga yote wasalimiwe sana DJ Sesmo na muona ndani ya nyumba DJ Sesmo ni uria ukaga thiini wa tafari-ini no muno muthenya wa Friday na ni ukaga Sunday na no muigue kuria Kameme FM na mundu gwitwo Man Simon na kata agitutukaniria nyimbo mukurino uri utukanagia nyimbo ciothe cia nyama-ini na cia gospel DJ Sesmo gwa Kameme TV muthigi wa rwe ndona mwena Kishi wa Muthoni me hamwe na ithe guku riu ni ukona ugo githiathia Kishi wa Muthoni aiga ndegukoma atuikarie moka na mundu gwitwo Mutume na mundu gwitwo DJ Sesmo akiuga no nginya rehe Mutume ni jeshi yake mundu witwo Tabikive asante sana kuma Kayole mundu witwo Tashi wa Mboi wa Jiko Teresia White niko tune sana White ni Mutume sana thank you very much mundu witwo Sara Kiarie oyo ti mundu wa mundu witwo DJ Sesmo mitambo ni anagoja na ni wakeigwa mutumia ni wakeigwa muthuri kuria kiri ndukage siasa ndukage gacaitani handu haha riu atuikaritie guku mundu gitwo Sara Kiarie na ni rainire nyimbo thaka muno tunakupenda sana inyuothe mwe mitambo-ini Ngai amurathime ni ngwenda gutwarana nawe party ya Ibu thank you very much niyo wendete o mundu ohe haria endete uguo ekone hau wendete thank you very much Ngai amurathime na mwike maundu mega riu ndirona mutungatiri ni kuhariririo arahariririo nigetha tuigue kiria aturehera ni tondu ngwiraga kigoco giki ni gia gukue wiki ngima maundu maria uhitukeire wiki ngima maundu maria bururi uhitukeire ni tukoragwo na maundu maingi tukoragwo na muguku gwa Kameme TV njoraga rucini ha ngona gatonye wa Mbugua agoka na ma MCA agoka na ma MP ma parliaments makaihura guku andu matiganite mawakiri maihurite guku ona mundu gwitwo Agacagua kana former deputy president kamwona haha mena gatonye wa Mbugua ona president kimwona gakiaria guku riu wiki ino yothe maundu makoragwo ma siasa kwina mugomo ona Tuesday kwina muhongo uguo kwina maundu maingi wiki ino no ithuĩ tugoka tugakuhoreria tugakwira o wikarite o ruo kuri ona Ngai matu-ini ona wathukuma wiki ngima waga kanyamu Ngai witu ari o giti-ini na ni akurorete na ritho riatha nikio tugukwariria nikio tukuina nikio tukugoca tondu rwimbo ni kihoti tungiruina twina hinya wa Ngai no tugi wa Ngai karibu sana Mutume wa Yesu Bwana asifiwe Bwana ainuliwe sana ainuliwe Bwana wa majeshi aliyetuajiri kazi na akaona sisi tumestahili kuria kanitha witagwo Bethlehem Juda nyumba ya migate nyumba ya migate ikara wega uguo baba itu nigetha andu makone wega coka na hau hihi ni mwana uyu kana uguo ni uguo no tige gukinya hau thi ni uguo andu karore TV rora haha yego ini ro muru wa Jehova maundu maya ni mageni mundu wa na niwe we smart ni tai na ni utuku na ni tai maya ni maundu maria Ngai ekagira andu akiona metoro amina no heri dai ko ndagiuka ni wega miango no nduki no mingi ni mingi riu ndauma airport ni indo ngukiriaga hau uguo nigetha maundu makiagira we no yuko we murathime na njira nyingi Ngai nĩ hana mundu na we mu biashara na ni ndi mu biashara na we muhunjia riu ndakiuga no nginya ndigiuke mati na timu yaku ni umitumire
no ria maina hey Bethlehem Juda muinaga guo ni mundu ugathite Ngai muno amina tondu umuthi Ngai ni onania kira gitumaga andu moke Bethlehem Juda oh my na mainite reke ngwire magocete na bado no meguthi na mbere tondu kana muthuku ngari ni ri nguonaga wagika u ngari gwa tiriri niki mundu na yo mwikirire Kameme TV ngamuria tiri what is it akaja I'm jumping hey what are they doing they are praising yeah no na ruma ndo mau naigua ndake na muno matini na acio ni jeshi yaku yo ni jeshi yakwa na thengio Bethlehem Juda nyumba ya mega ni kanitha wa majenzi ni kanitha wa andu akuru ni kanitha wa andu othe akurinu nado matari akurinu ni tukenaga mundu ungi ukoraga Bethlehem Juda ukoraga mundu araire kirabu na ni okire kanitha my goodness na riu nikio kanitha yo yahingurirwo iyo ndiri maundu maingi tondu ndu yaraire kirabu niki agikorwo ihinguritwo nyumba ya Ngai aona akorwo atua muguka hau murango-ini aingire okire tondu wa andu aria ehia okire ni tondu wa andu aria ehia ndokire ni tondu wa andu aria athingu kirikaniro giakwa hindi ria ndamuragwo kiaria atiriri thie njokaniririe andu aria othe morite wona ndamacokaniria aria morite matuika athingu ngeta athuri aria wonaga arata akwa mena mbui na nderu ndaya Bishop Shumaheri Archbishop Shumaheri Archbishop Fetrwanye Archbishop Ezra Archbishop Ibrahimu ngameto the ngamera riu oya ciana ici cia Ngai riu cirathime kwihiro Bishop kwihiro baba wanyu ngameto the hau ngamera riu ukai ici nicio ciana cia Ngai iria ciorite airetu aria morire kuria Koinange ona thaici maihũire kuona no ndĩmwĩre Masande ũkai mũndũ wa Ngai tondũ nĩmũtũroragĩra me thimũ-inĩ ũkai na angĩ me haha thĩ gũkũ DSM kũu nĩ kwa Ngai ũkai Sande kũu nĩ kwa Ngai gũtiramakani nĩkĩ gĩatũmire mũthimũ rũgamage kũrĩa mĩkĩra-inĩ nĩgetha mwethe arũme ũkai niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ Martin yes niĩ ndituĩragia mũndũ ekaga atĩ nĩ mũkũrinũ witũ nĩ aranyua njohi anga nĩonirwo kĩrabu kĩndũ kĩrĩa niĩ ndũagĩrĩra na kĩndũ kĩrĩa ndoraga nĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ũcio okĩre rũcinĩ ohe kĩremba roho ũrĩa niĩ ndoraga nĩ ũyũ nĩkĩ gĩtũmire mũndũ ũyũ onekĩte maũndũ marĩa ekĩte moru aroka kanitha-inĩ niĩ ndarora roho ũcio ndamenya nĩ ũrĩkũ rĩu ũhoro wakwa ũkoragwo wĩ wa kũhoera kĩndũ kĩu kĩnini mwaki ũcio gĩcinga kĩu ndĩkĩhuhĩrĩrie Martin ndĩkĩhuhĩrĩrie nginya ndigĩrĩre nĩ gĩakana mwaki ũguo we ndũikataga airĩtu arĩa makorwo mena ndwara mekĩrĩte rangi ũkamera thiĩi ũkai nacio nĩngũmũruta kwa ndũikataga anake arĩa wamakora marũgamĩte harĩa mĩbutĩti na irĩtu ũkamabukuca kanitha harĩa ingĩkũingatĩra nĩ haha Martin twĩre nĩ ndagũbundithia ndakũnengera watho ndagũtwarithia na maũndũ mothe ma Ngai wacoka watuĩka ndũrĩka hĩndĩ ĩyo no ngũingate no kũngĩkinyĩrĩra ndingĩũka gũkwĩra atĩ ndwara ti njega no ndirĩ ndagũbundithia gĩtũmi kĩa ndwara icio ciĩkĩragwo ti njega nĩkĩ nĩ ũraria ndingĩgũbundithia ndingĩũka gũkũ-confront kana gũkũingata gũgũkũma ngwĩre njohi ti njega na ndiũĩ nyuaga nĩkĩ na ndiũĩ nyuaga nĩkĩ I have to take you through na nĩgetha ngũrute na ngũtare nguonithie ũru wa njohi nguonithie ũgwati wa ũmaraya nguonithie maũndũ macio mothe njoke ngũhoere roho wa Ngai ũrĩa nĩguo kĩhoti kĩa maũndũ mothe matini tondũ mũndũ aitĩkĩrwo nĩ roho wa Ngai ũcio ũninaga na ũgathutha wendi wothe wa mwĩrĩ mũndũ ekaga ta Ngai kĩrĩa kĩanatũma andũ aingĩ mũno macoke na thutha matini ona gĩthomo gitũ igue atĩ andũ aingĩ mũno nĩ maingatwo ti tondũ nĩ Ngai mehirie andũ aingĩ mehirie watho wa ndini mehia watho wa ndini makĩingatwo ithomo makĩingatwo kanitha na tondu maraingatwo kanitha-rĩ kũndũ kũu nĩkuo mangĩhoerwo matige mehia kũndũ kũu nĩkuo mangĩhoerwo kĩndũ kĩu kĩranyihanyihĩte kĩongerereke no ũgakoraga andũ arĩa mekuo nĩ ithayo itirenda kũhoya itirenda kũruta andũ wĩra wa Mwathani itirenda kũruta andũ watho wa Ngai marenda o moke mũndũ ahunjie na vaci igĩrĩ auge pokea nĩ ũkũrathimwo handa mbegũ ruta mũhothi ruta icunjĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ a Ngai matigĩirwo ro kĩu no Bethlehem Juda woka no nginya ũrutwo ũhoro wa Ngai no nginya ũkirĩrĩrio nginya ũgatuĩka kĩrĩa Ngai endete nĩ tũmenyaga atĩ nĩ kũrĩ Saũlũ wetereirwo agatuĩka Paũlũ na no kũrĩ andũ marĩ rũũru-inĩ nĩ metereirwo nĩgetha mathamake nĩkĩo Bethlehem Juda yokire rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrokire Ngai arokũrathima mtume ena andũ aingĩ mũno magwetereire mũndũ gwĩtwo Mũngai Moses agwetereire mũno kuma mwena wa Nyĩrĩ mũndũ gwĩtwo GN Grace agwetereire mũno mũndũ gwĩtwo Pastor Josephine agwetereire mũno acio othe marenda kũmenya kĩrĩa wamarehera tũngĩthi kũrĩa mwena wa YouTube kuri na andũ aingĩ mũno maragĩtwĩrorera na angĩ maratũrorera thĩinĩ wa TV ciao acio nĩ aingĩ mũndũ wothe wĩna TV yake mũciĩ
aragitwirorera na no wega gukigweta eri kana atatu mangikihingũka no mbere ya mahingũkĩte rĩ tutwire kĩrĩa waturehera wĩra ũyũ tũrutaga tũmĩrĩirie ngoro mũno tũtongoretio nĩ kũmena tũkaheo muoyo muoyo wa tene na tene gĩtũrutaga twendeire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru ũrĩa tongoragia theru magĩthiĩ muoyo-inĩ muoyo wa tene na tene wĩoyo nĩ twandĩkirwo nĩ Mwathani na mũcara waguo nĩ muoyo ũrĩa wa ma wa tene na tene muoyo wa tene na tene ũrutaga twendeire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru ũrĩa tongoragia theru magĩthiĩ muoyo-inĩ muoyo wa tene na tene atheru marĩkia wĩra watho nĩ mambate igũrũ makamũkĩre mũcara muoyo ũrĩa merĩirwo muoyo wa tene na tene Martin gũtirĩ ũndũ ũngĩ ta nganja wĩra ũyũ nĩ twandĩkirwo nĩ Mwathani na ndũrĩ mũcara ũngĩ mũcara ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra na mũcara ũrĩa twetereire nĩ wa gũgatũũra na gĩkeno gĩa tene na tene ũhoro wakwa ũkoragwo ũhana atĩrĩrĩ Martin atheru marĩkia wĩra watho nĩ mambate igũrũ makamũkĩre mũcara muoyo ũrĩa merĩirwo ũngĩkorwo nĩ ũrona nĩ ũtherete mũno thĩinĩ wa thĩ ũngĩkorwo nĩ ũrona nĩ ũtuĩkĩte mũtheru mũno we ona ti kĩũria watho nĩ wambate igũrũ nĩgetha ũthiĩ ũkamũkĩre mũcara kĩrĩa gĩthũkĩtie ndini nyingĩ kĩrĩa gĩthũkĩtie kanitha nyingĩ kĩrĩa gĩthũkĩtie mũikaranĩrie wa andũ nĩ andũ gũtuĩka atĩ nĩ atheru gũkĩra andũ arĩa angĩ ũngĩona ũtigarĩte gũkũ thĩ Martin nĩ kũrĩ na kahari ũtigĩirio nĩ Mwathani tondũ no nginya kũngĩkorwo he andũ ũtakinyanĩire tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ we Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia angĩkorwo ndĩ muoyo ũmũthĩ ndikĩrĩ muoyo tondũ ndĩkĩrĩ mwĩhia mũno kana ũrĩa wĩ mũthingu kana ũrĩa ndĩkĩrĩ mũthingu no Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia haleluya tondũ atheru marĩkia wĩra watho nĩ mambate igũrũ makahurũke no kũgerera ndagerera hau na nĩgetha njũke kiugo-inĩ kĩa Ngai Martin ndoka kiugo na kiugo kĩa Ngai kĩhũthũ mũno Martin na gĩtirĩ na ũndũ ũngĩ kĩrauga ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andũ Jesu nĩ mũkũũri wa kĩrĩndĩ ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩmwe Martin magĩtahwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru na matahirwo o hĩndĩ ya mũndũ wetagwo Jusufu magĩikũrũka Misiri magetha gĩa kũrĩa kwĩ mũndũ ũrĩa mendirie magĩtũũra kũu mĩaka 400 wona matũũra mĩaka 400 Martin Ngai nĩ atũmire gũciarwo mũndũ ũmwe wetagwo Musa na nĩgetha ahingie ũndũ ũrĩa ameriire tũthikĩrĩirie mũno jina la Bwana liinuliwe Musa ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ gĩatũmĩte aciarwo ona ũhoro wa kũhonokio gwake hĩndĩ ĩrĩa twana tuoragagwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩatũmĩte Ngai amũhonokie gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩagucĩrĩirie kana ti ũthaka wake ona ti itha cia mwarĩ wa Firaũni no nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩrĩa Ngai endete Musa akahingia jina la Bwana liinuliwe haleluya ona gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩa woragirwo wa Misiri ũrĩa woragirwo nĩ Musa akinyia mĩaka 24 gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩatũmire mũndũ ũcio akoragwo Martin mũndũ ũcio oragirwo o nĩgetha Ngai ahingie kĩrĩa gĩatũmĩte aciarithie Musa kana kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai arehe Musa Martin ona Musa kuma kwao kuma bũrũri kũrĩa aikaraga nyũmba-inĩ ya ũthamaki athiĩ Midiani atũũre arĩ mũrĩithi wa ng'ondu
ndatorete kuu ni tondu wa kindu kingi atorete kuu ni tondu ihinda ria Ngai ria kuruta andu ake ukombo-ini nirikinyite ati niona Musa hinde mwa kuona kihinga gikihia gutire kindu kingi giatumite one oguo kiria giatumite one oguo tondu ihinda ria Ngai ni ikinyu ria kuhonokia andu ake. Jina la Bwana liinuliwe. Na leo ihinda ria kinya na Musa akimenyithio ni Ngai na Ngai akimunengera uigiririki kiria kiratuma amwite kana kuria Ngai arenda kumutuma. Oro hindi yo aigua mugambo na agetha muru wa nyina Haroni, mundu uria wari na maundu maria Musa angionire nimo mega, magithie magikinya kuhingia kiria Ngai amerire. Ndugathikiririe ndeto cia andu riria wena hinyo menye wega niwitikiritio menyithia andu Jesu ni mukuri wa kirindi. Na riu nituguthoma kiugo kia Ngai. Haya kamwiria wamukirite Biblia tondu ndiramenya kana muthomi kana niwe gwithomera ni ugubanga ni ndirona mukirora na mundu gwitwo Kishi wa Muthoni Kishi no urathomera Biblia thiku ici kana no na ndakagie na bura nayo Kishi ni ndirenda kumuthomithia kurehe bara guku atuike deacon. Haya kamwiri Kishi no nginya atuike deacon undu angithoma guku rucio maundu makane mwaki kurituhe muno riu hau bura nayo irandikitwo odi ngirehe mwaki guku. Oh yes. Haya ndenda kuthoma message ya mundu gwitwo Peter Wambui mitambo-ini muno mundu gwitwo kuria YouTube kwina andu aingi muno mundu Rusiga Shero mitambo-ini muno. Haya cameraman ndrenda Maureen where are you haya ndrenda mundu gwitwo Peter Muiruri KBL hello Kigosho iko tuni sana. Bethlehem Judah will representative wetaivie Messi mtume tumengojea sana, thank you very much andu me mitambo-ini na njira nene muno. Haya no ambia negererio kamwiria tukibanganite hau ha muthomi mundu gwitwo Uni Nimo kuria raja Eunice Nicotune Sarimia mutumie sana, thank you very much mundu gwitwo Uni Nimo ndagikuona muno rajira gutire gukoma aikoro mutume ciugo nicio ekwaria hena mundu wa Ngai ungi wi haha arajira Martin wa Janet gitagwo Shiko ndirahoya Ngai adirikane thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu gwitwo Bishop Simon wa Mwea kuria mwena wa Ngararia MCA mutarajiwa ako kwa mitambo sana akajira very true Reverend reu mathikiririe kiugo ini na ukigeithie mheshimiwa muno kibure ndakimugeithia tabo mugeithia haria mheshimiwa witu Simon ni twakugeithia muno thiini wa mwathani no menyage ni tukwendete muno ni tondu wa Jesu na we wi murata witu muno ona Bethlehem Judah ni tukwendete muno na tugagutia tondu tutiriganagirwo ni mawiko maku mario twikagira koguo ikare hau na nigetha tuigue muoroto wa Ngai hindi iria atua guthura mundu tuigue muoroto wa Ngai hindi iria atua kuonania ati ni etanite mwathani arogocwo amukira ngeithi cia kuma kwi mundu witagwo Thuomu Ngwana ni akunjirite ndoka ngugeithie Martin amukira ngeithi cia nyina wa Methusera ni anjira ngugeithie amukira ngeithi cia wazee wetu ni manjira ngugeithie no horo ucio ni uthiete wega muno na ni ngugatha Ngai andu othe a Bethlehem Judah muigue muiganire muigue mwamukirite ngeithi andu itu akigongona gia kuria Ng'aru akinamba mwathani amugeithie mwathani amurathime andu itu akuria uguo Kondo Band Forest Ngai witu amurathime muno na ni tugoka Kondo mweri 31 Sunday area ingi Martin ni tugathi kundu gwitagwo Kondo ihare Band Forest ni kuria kwa muthikabu witu witagwo Paul Gathuo na niwe general overseer wa Akurino na Israeli riothe ahana riu president my goodness na ni athiete wega muno ni tugathie kou nigetha riu tumutware riu homecoming ya Archbishop kuria 31st ni Sunday ringi Martin riu kou nikuo tugakorwo na ni tukugatha Ngai kou nikuo tukagathira Ngai na ni tukonania utugi wa Ngai muno kou na ni tondu Ngai ni ekite wega muno Martin. Haya ndona maiki ni yoka wega na maundu ni mega muno ya mundu witwo Kish wa Muthoni jidiki ka maiki yake ni njega haria tondu ndirakiona ana wa yes gwiciria sawa cia ni yoka kaundu kehokega iyo ni taru ino yakwa yongererwo base ugukiigua uria igukorwo njega tupu uigue itagwo
ukwenda ibuku ririko mundu wa Ngai? Nie ni ngwenda tuthome kiugo kia Ngai Matini tondu twakinya handu ati Ngai neta Musa ni amwimenyithia we no tondu Musa agiciarirwo kuria Misiri ndoi Ngai wao no ni iguaga uhoro wa Ngai wao. Ndenda tuthome thiini wa ibuku ria Thama 5 tuthome kahari kemwe na gakana. Geithia andu Kish. Nigugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Kameme TV na ndimwira karibu sana thiini wa kanitha uyu wa muthenya wa umuthi. Yes. Na nie njitagwo Kish wa Muthoni. Na kuria nenda-ini niwe mumemerekia woma. Na nie ni ndiramemerekia muno thutha uyu kuria nenda-ini cio kinyaniriria. Nigo. Kuria kumena wa Facebook na YouTube. Haya. Kau guothe. Hujia ina mutume riu. Asante. Ndi hau. Yes. Wauga kaharika. Thiini wa ibuku ria Thama na Thama na githungu yugaga Exodus, githweri yugaga Kutoka. Yes. Thama cigana? Thama 5 kahari 1. Kahari 1. Kahari 1. Karauga atiriri. Musa na Haruni magigithie. Musa na Haruni Ngai nieta Musa na amwimenyithia amwira nie ni Ngai na njitagwo nduire nie nduraga toria nduraga nake Ngai amwira ati ndirenda gugutuma na nigetha uthie ukarute ciana ciakwa ukombo-ini na nigetha umatware bururi uria ndereire maithe mao. Na riu Musa ni tondu wa kuigua Ngai na Ngai kumwionithia na Ngai gutuma Musa amumenye, Musa akigia na ucamba wa guthii kurugama mbere ya Firaoni na arugama mbere ya Firaoni agikinya ho mari na Haruni na niho turathoma kiugo kia Ngai kauga atiriri Kish. Musa na Haruni magigithie kuri muthamaki wa Isiraeli makimwira atiri Mwathani Ngai wa Isiraeli ekuga atiri Mwathani Ngai wa Isiraeli ekuga atiriri reke andu akwa mathie. The approach with Moses and Aaron, approach iria yathie na Musa na Haruni yathie na andu matari na nganja, andu mathie kwaria uhoro wa Ngai moi, andu mathie kwaria uhoro wa Ngai moi o hinya wake, andu mathie kwaria uhoro wa Ngai matangithanganiria na makinya mbere ya Firaoni matiari na guthangania, mathire na ndumiriri iria Ngai amerite na muthenya wa umuthi orona ni ndoka na nigetha ngumenyithie uhoro wa Ngai, Ngai uria watwetire, Ngai uria utumite we ugieho, Ngai uria ukumenyagirira na Ngai uria mwene uhonokanio waku. Musa mari na Haruni makirugama mbere ya Firaoni makimwira atiriri Ngai wa Isiraeli ri augite atiriri rekereria andu akwa mathie orona ni ndoka muthenya wa umuthi na nigetha njarerie maundu maria mothe mohaga andu, maundu maria mothe mandira maturite marigicite andu a Ngai, maundu maria mothe maturite mahinyiriirie andu a Ngai ndimere na ndimatangathere atiriri ta Musa na Haruni uria utumitwo umuthi arauga atiriri rekereria andu akwa mathie. Reke andu akwa mathie niguo nigetha makagie na thiguku ya kungumia weru-ini. Ona ni ndiramuhoera thiguku, thiguku ikoragwo ya gukenerera, thiguku ikoragwo ya kuriganirwo ni maundu, thiguku ikoragwo ya kuhuthira gutari githimo, thiguku ikoragwo ya andu gutungana. Ndoka kumutangathira kuri inyue na ndoka gutangathira thina ucio wothe umugiaga, njuge ati no nginya murekererio muthie na nigetha mugie na ihinda ria thiguku ya gutungatira Ngai, mutungatire Ngai mutari ohe, mutungatire Ngai muteguthenio ni mirimo, mutungatire Ngai muteguthenio ni kimukuria, mutungatire Ngai mutekuyuria nyumba ikurehwo atia, mutungatire Ngai mwina thayo wanyu. Atiriri we Firaoni uyu rekereria andu akwa mathie. Oguo niguo mugambo wa Jehova werite Musa akinya kwe Firaoni amwire atiriri we Firaoni rekereria andu a Ngai mathie na ni Ngai ugite. Amen. Tuthi na mbere na kari ga keri. Thiĩ na mbere. No muthamaki akiuria atiri. No muthamaki akiuria atiriri. Mwathani no ati niguo ndimuthikiririe. Kiugo kiu kingi Biblia ngirauga atiriri Jehova ucio wa Isiraeli ri no no na no tuhuthire royo atiriri Kish. Yes. Mwathani ucio ri niwe u ati niguo tumuthikiririe, ati niguo tumuthikiririe nigetha andu a Isiraeli mathie, nigetha andu a Isiraeli mathie. Ni hindi tugutariria Firaoni, Firaoni ni tindi tugukwira Ngai uyu no ni Ngai uria ukoraga andu ohe agatua nganga ciao, ni Ngai uria ugaga atiriri ukai kuri nie inyuothe anogu ndirenda kwareria mundu wi guku tondu ni kuri mathina marahukaga wa magwetera Jehova magakoria Jehova ucio no
he mathina marugamanaga nawe nigetha matetie uhinya wa Ngai no muthenya wa umuthi ne turamatangathira na kigo kia Ngai ate Jehova ugite rekereria andu akwa rekereria andu akwa mathie thina ucio rekereria andu a Ngai mathie murimu ucio rekereria andu a Ngai mathie kunyararwo kuu kurekereria andu a Ngai mathie kuhingiririo kurekereria andu a Ngai mathie wehia ucio rekereria andu a Ngai mathie tathikiriria Firaoni akiuria atiriri Kish Ngai uyu wa Isiraeli ri niwe u ati nigetha ndimuthikiririe ati nigetha njitikirie nginya andu a Isiraeli ati nigetha njitikirie nginya andu a Isiraeli mathie Firaoni oragia tondu Firaoni ucio kwao gutiari Ngai ta Ngai ya Isiraeli kwao matungatagira mihianano kwao matiamenyete uhoro wa Ngai wa Isiraeli no ni ngugatha uhoro wa Mwathani tondu Ngai ambite kwimenyithia Musa atanoka kurio kiuria ihoya riria ingihoera muthikiriria witu ihoya riria ingihoera mwireri witu ihoya riria ingihoera kanitha ni ati Jehova ambage gutwiguuriria utugi wa Ngai wambage gutukinyirira magerio oro mothe matanoka Jehova akamba gutumirira na uguo niguo ndamuhoera thiini wa ritwa ria Jesu Jehova arombaga kumwimenyithia uhoti wa Ngai ukambaga gukorwo na inyue na nigetha kiria oro giothe gigoka mbere yanyu mukahota gugitiria na undu wa gukimenyithia Jehova no thikiriria Firaoni tukwire Jehova no Jehova erire Musa ati nie njitagwo nduire na nduraga ta uria nduraga uguo ni kuga God is omnipresent Ngai akoragwo ho maundu-ini mothe Ngai akoragwo kuo kundu guothe Ngai witu niwe mwene hinya wothe Ngai witu niwe mwene onone wothe ndiraigua kwariria mundu wi haha ndimwire atiriri ona kungikinye kuna Firaoni warahukite uroria Ngai uyu wa Isiraeli no na kwanja akongerera kuga Mwathani ucio no tareke tukwire Mwathani ucio no tariria thina ucio wakuire Mwathani uyu no Mwathani uyu niwe wariho hindi iria waciaragwo ciana nyingi muno igikua no we ukihanda Mwathani ucio niwe ukoragwo ho ukirahuka kiroko andu ingi makaga gukira ona thina wa gutindira ungienda kwirigithia Ngai ithu no tumenye ni kuri Ngai wetagwo wa muoyo ona thina wa gukirirwo ungienda kwirigithia Ngai ithu ni twi ni kuri Ngai ugitagira andu ake amatwaraga na akamakinyia nikio tuthiaga na ngari na itingi twihia nikio turwaraga na tukahona Ngai wa Isiraeli ni ucio haleluya Ngai wa Isiraeli ni ucio etagwo kihoti wa mothe etagwo munene wa nene na Ngai ucio ri ni erire Musa atiriri no nginya ureke andu akwa mathie andu a Ngai no nginya marekererio irumisio no nginya irekereria andu a Ngai mathina mau no nginya marekereria andu a Ngai ona cio ciothe no nginya irekereria andu a Ngai tondu ni ihinda ria Ngai rikinyite for 400 years andu a Ngai maturite mahingiriirio for 400 years o mundu athie kwarahuka akaringwo for 400 years generation after generation o mundu wa nyumba yanyu athie kwiyukiriria agakua ni mutino wa barabara o mundu wa nyumba yanyu athie kwiyukiriria akaringwo na namba ya njohi o mundu wa nyumba yanyu athie kwiyukiriria akarwara murimu wa cukari umuthi ni utuko wa kurekereria andu a Ngai mathie tondu Jehova ni athanite akauga atiriri we Firaoni werekereria andu akwa mathie Firaoni rekereria andu akwa mathie mutumia uyu ugiite andu a itura rekereria itura rithereme rekereria ciana ithome na ciigwatire mawira tondu Ngai arauga atiriri ihinda ni ikinyu ria andu ake mathie jina la Bwana liinuliwe jina la Bwana liinuliwe Ngai ni arenda andu ake marekererio mathie Vazi ya gatatu irauga atiriri Kish nao Musa na Haroni magicokia atiri Ngai wa Ibrahimu ni eyonanetie kuri ithue twaguthaitha utwitikirie tuthie rugendo rwa mithenya itatu weru-ini Ngai wa maithe maitu matini neonanetie hari ithue neonanetie hari ithue kuringana na uria tugereirie githaka-ini kuringana na uria twiyonithitie kuringana na uria tuonetie hinya wake arauga atiriri rekereria andu akwa mathie rekereria andu akwa mathie kuga Ngai wa Ibrahimu ni kuga atiriri matini ni kuga ni Ngai ya maithe maitu riu ni arahukite
na ikambĩrĩria kuonania hinya wayo na nĩkĩo kĩratũma wone atĩrĩrĩ Martini hĩndĩ ya tene matingĩekĩrire thuti ĩtarĩ na mahũa na rĩu we wĩ nayo Ngai wa maithe maitũ Ngai wa maithe maitũ arauga atĩrĩrĩ rekereria andũ akwa mathiĩ kuga maithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ magwatĩte ũcama wa ũthingu wa tene na rĩu Firaũni nĩ arahũkĩte akarehera andũ ũthingu wa kwĩhanĩka Ngai wa maithe maitũ arauga atĩrĩrĩ andũ a Ngai no nginya marekererio mathiĩ Ngai wa maithe maitũ nĩ kuga atĩrĩrĩ Martini he hĩndĩ ya tene andũ a Ngai mainagĩra Ngai nema na roho na Ngai ũcio nĩ ambĩtie kwaria nĩgetha andũ a Ngai marekererio mathiĩ nĩgetha rĩu ũhinga wehere kanitha-inĩ waganu wehere kanitha-inĩ andũ a Ngai marekwo matungate amen reke andũ a Ngai mathiĩ wachirie rekei andũ a Ngai mathiĩ toka ukihangaika ati mũndũ wanyu areko ageria gũthia kagucio Firaũni ndarenda athiĩ maruo matirenda athiĩ mũciĩ wanyu ũtũrĩte ũthirũrĩtwo watua kumĩra kagucio no nginya andũ marekwo mathiĩ mwana ũrĩa wĩna njata atua kumĩra akaringwo nĩ ngari no nginya andũ a Ngai marekwo mathiĩ hena mũndũ gwĩtwo Bishop John Kimani Arais akorwo kura mwena wa Meru represented akurugamĩrĩire muno akaiga kiugo kiu nĩ gĩthaka muno thank you Bishop John Kimani Arais mũndũ gwĩtwo Tesh Wambui wa Jikwa raiga Martin wa Janet I need prayer I request tell Mutume to pray for children boy juu hajakuwa akiandika from January have tried all amugeretie maundu mothe arie na nĩ aremete kwaria nĩwaigua mũndũ ũcio mwana kuma Januari mwana ũcio ndaragia ũcio nĩ akandĩka na ndandĩkaga ndakũra atĩrĩ Martin rĩu karigwo atwĩkire tondũ ndĩ ndungata ya Ngai na ndĩmwĩte nĩ Ngai nĩ agakwandĩkĩra message haha akwĩre mwana ũcio ũtaragia nĩ aririe tondũ Firaũni no nginya arekererie tũkũmũhoera in Jesus name ndĩrenda nyambe ngũhe ndagĩka ĩmwe ũkunde tũmaĩ nigetha muthi na mbere na mundu gwitwo Kish wa Muthoni gutuhunjiria no mbere ya kuma na muhotani wa mbeca baribari thiini wa box ithathatũ star 542 star 4 hash star 542 hash box igakoshi ithathatũ ni na Martin wa Janet gawetha gakuri wa mukira mbeca cigana no ithaa rĩrĩ ngĩ bado kwina bonus ya andu megukinya andu 30 o mundu ngiri 30 megwikĩrĩrwo mbeca nagi tugukorwo tugiethana nao uguo muhotani wa kaigana wa kerero jikiria ha twambe tuthi kuria matukaini ndaika nini toke muhotani aretwo Catherine Wairimo Muita okay box number 3 ekira 29 aria ciringi 100 ria inya Catherine era nini hello Kameme Catherine hello Kameme hello Kameme Catherine okay tuguthie buriki my producer tugicokereria tuthi na mbere na kuigwa kiugo kia Ngai na inyu muthi na mbere na guturekera message kuria guothe muri gicokereria ni guthoma andu ra mekura YouTube anini coga tuingire kihunjo-ini Kameme TV muthegi wa ruriri rehe pamba yo tuthie Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama skiza tune yako, dial star 811 star 615 hash.
Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madomo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Asante goko ni Kameme TV muthigi wa ruriri Ngai aromurathima na mwike maundu mega ni uria turi na eroreri aingi aria mekuria nenda-ini cio kinyaniria. Mudura turera Facebook ya Kameme TV, mudura turera Facebook ya Martin Janet HSC, mudura turera kura YouTube. Thank you very much. Ta mundu gwitwo CJ arajira kuria ngaru wa Kinaba tuned na gakija tutigutungata twi gombo. Yes, ni kihunjio kira turahunjia muthenya wa mothe twina mutume wa Ngai Peter wa Gataga Joyce Destiny agakijira amen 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 amen. Andu ni aingi muno ni gwendaga kuhutia mundu gwitwo Haruni kana mundu gwitwo uyu akoragwo Haruni kana Haruni wa Mwea. Thank you very much Haruni wa Mwea de thini wa kigosho andu a Ngai ni marekwo mathie uguo niguo uraiga. Asante sana Ngai amurathime ni tondu kihunjio kiu ni kiraingira andu na njira nene mutumisi uguo nduraria uhoro utaraguna andu mundu wa Ngai okaga ena kiugo gikuguna uguo ni kuga kwi mundu muohe haha na kwi mundu family yao itathiete handu mundu toruce gaceru ku kigosho kwagira. Asante sana de kura YouTube mundu gwitwo Humari Buri ugakija Martin say hi mutume very powerful. Let my people go. Isaac from Gatondo. Asante sana uria ndothe mara igakura mwena wa YouTube mundu ngi witagwo arajira jitagwo Benson andu akuria Nyeri ni akenu muno ni kiugo kiu mundu gwitwo Moses. Asante sana muko sawa sana kabisa kiugo githii na mbere mundu gwitwo Jahana inyothe kuria mwena wa YouTube andu makenete gukena na tondu ndirenda kuigua ngoro cianyu cia coka thi ni undu wa kihunjio kiria githiete na mbere kwagira na mutumia ari o haria mutume haha Martin andu a Ngai mathie andu a Ngai Firaoni ni kuoha ohete andu a Ngai Firaoni ni kuhohete andu a Ngai Martin akamanyita na ni kuri kuohwo uikare hau. Okay. No Firaoni ohaga andu a Ngai nigetha amaturi amarutithagia wira utari wa kigundi na wokombo Martin ni kuri ukombo andu maturaga thiini wao no uturaga umahoreragia ni kuri muci uturaga no kombo ukombo ucio ti wa gukuraga ni kuri muiritu athomire haha na agika graduation ukombo ucio ndukoragwo wa gukuraga akioho ni ukombo wa Firaoni no ukombo wa Firaoni uhana atiriri Martin ni uririaga ukahona nda no ndugathomithia ciana irikie ni uririaga ukahona nda no ndugacenjia gakuo kanyumba kari koragwo ri ukaria no menye ni ukombo na ni kioho gia Firaoni ri ndienda mandike tha ici Martin umoria atiriri ni andu igana maitire mahiga magwaka na riu mamemereirwo ni nyeki hau niki gwathire Firaoni no nginya urekereria andu a Ngai mathie no nginya urekereria andu a Ngai mathie no nginya mathie no nginya mamenye ni mareheirwo thire no nginya mathie Martin ni wene ciana cigana iranyua njohi igakomaga bara na ciena digiri Firaoni
no nginya ũrekereria andũ a Ngai mathiĩ. Firaũni nĩ Ngai ũtũmanĩte na arauga atĩrĩrĩ, ciana ici niĩ nĩ ndaciũĩ, ũyũ nĩ Ngai wa maithe, ũyũ nĩ Ngai warĩ ho hĩndĩ ĩrĩa moyagwo magĩtwarwo kombo-inĩ, tondu nowe watũmĩte mathiĩ kuo. Ũyũ nĩ Ngai warĩ ho hĩndĩ ĩrĩa arĩkenagira na Ibrahimu atĩrĩrĩ, Martini, rũciaro rwaku nĩ rũgatahwo mĩaka 400, no nĩ ngacoka ndĩmarute kuo. Tathikĩrĩria Firaũni, rĩu ona ti ciĩko ciao, no nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩte na maithe. Oro rĩu Firaũni, rekereria andũ a Ngai mathiĩ, nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ya maithe. Rekereria andũ a Ngai mathiĩ. Martin nĩ kĩgĩtũmaga mwana wathiĩ kũrĩkia university atĩ ũndũ ũrĩa areciria no kũhika kũu akĩkũgũrũka. Na nĩ hĩndĩ arĩkia university mbia arĩa cia mũciĩ nĩ njiguaga ndanyita mwaki. Rĩrĩ rĩngĩ mũciari agũthomithia na rũni Ngai endia ng'ombe, my god, athiĩ mabuti Ngai we warĩkia university atĩ kĩndũ kĩrĩa we hapana hiyo. Firaũni rekereria andũ a Ngai mathiĩ, no nginya andũ aya marekwo memenye. Mũirĩtu ũyũ ndangĩteithia mũciĩ, ndarenda gũteithia mũciĩ, ena roho atĩ nĩ agimara. Martin mũirĩtu arĩkia university athoma mĩaka 4, Jehova acoka atĩ kĩndũ kĩrĩa gwĩka kĩnene mũno no kũhika. Na hika ahikio ndikũgweta noĩ no ũrĩa wothe kũrĩ. Mũciari arora mwana ũyũ akaigua tha. Firaũni no nginya ũrekereria andũ a Ngai marekererie we, no nginya ũrekererie andũ a Ngai mathiĩ. Andũ mambia kuohorwo Martini, mohoragwo meciria, na nĩkĩo Ngai ambĩte kũmenyithia Musa we no. Martini Musa macemania na Ngai, na Ngai enda kũmũtũma Misiri athiĩ akarute andũ ake kuo. Kĩrĩa Ngai ambire gwĩka nĩ kũnina kĩũndũ kĩu kwĩ Musa gĩakuonaga tarĩ ũndũ mũnene mũno gũkorwo ndĩ wa ũthamaki wa Misiri. Ndahoya Ngai wa matu-inĩ angĩrotũma mũndũ ũratũigua ũmũthĩ ambĩrĩrie kwĩguũkĩrwo, ambĩrĩrie kwĩmenya, na nĩgetha amenye ũthamaki-inĩ ũcio ti wake, wĩra ũcio arutaga na ndũramũteithia ti wake, njohi ĩyo aranyua ti yake, meciria mau enamo magũkinya mũico ti make, tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, Ngai ũrĩa ũtũmanĩte nĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya wa andũ a mahinya, nĩ Ngai ũrĩa kĩmenyi kĩa maũndũ mothe, nĩ Ngai ũrĩa kĩhoti. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico, ndumia ũkombo-inĩ ũcio wa Firaũni, ũmenye Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, Ngai ũrĩa ũtanyihanyihagĩrwo Martini, Ngai ũrĩa ũtakinyaga mũico, Ngai ũrĩa ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ona we ũraigua tokinyĩte mũico, Firaũni no nginya kũrekererio thiĩ. Jina la Bwana liinuliwe. Nake Firaũni amenya ũguo Martini, nĩ kũrĩ kaũndũ kangĩekaga, tondũ ambagia kũ-attack andũ arĩa manengeretwo responsibility, andũ arĩa manengeretwo ũigĩrĩrĩki, akambĩrĩria kũmarehera tũmaũndũ tũngĩ, na nĩgetha mateanĩrie mariganĩrwo nĩ kĩrĩa Ngai ekũmatũmĩte meke. Na hau nĩho andũ aingĩ mũno Martini moragĩra, ona mathomete, ona monete wĩra mwega, mũndũ akariganĩrwo nĩ kwao, akariganĩrwo nĩ andũ ao, ũkagĩaga na andũ angĩ maingĩra gatagatĩ-inĩ gaku na andũ anyu, ũgateanĩrio, ũkariganĩrwo nĩ kĩĩ gĩatũmire Ngai agwĩte. Tarora Musa na Harũni makinya mbere ya Firaũni, mathire kũmwĩra ũrĩa Ngai augĩte, na kahari gaka na Kish karauga atĩrĩrĩ. Yes, kahari gaka na karauga atĩrĩrĩ. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩmera atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte inyuĩ Musa na Harũni mũtigithie andũ wĩra wao? Woi! Nĩkĩĩ gĩtũmĩte Martini? Yes. Inyuĩ Musa na Harũni? Yes. Mwende gũtigithia andũ wĩra wao? Firaũni twende gũkũmenyithia atĩrĩrĩ. Yes. No nginya tũmatigithie. Tondũ ti wao. Nĩguo. Ũcio nĩ ũkombo waku. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa thũ yamenya Kish. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa Saitani amenya atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ warahũrwo nĩ Ngai. Na nĩgetha ateithie andũ kwĩmenya. Na nĩgetha ateithie andũ kũrũgama harĩa he hao. Ũthamaki nĩ wambagia kwaria. Ũthamaki nĩ wambagia kwĩyaria. Thĩna nĩ wambagia kwĩyaria. Mũrimũ nĩ wambagia kwĩyaria. Na hĩndĩ ĩyo wambĩrĩria kwĩyaria, ũrongoreirie mũndũ ũrĩa wĩna njata, ũrongoreirie mũndũ ũrĩa wĩna capacity ya kũruta andũ ao thĩna-inĩ, akorio atĩrĩrĩ, we Musa na Harũni, nĩkĩĩ kĩratũma mwende gũtigithia andũ wĩra wao? Nĩguo. Nake
niki kiratuma mwende gutigithia andu wira wao ti kwenda turenda Firaoni asa mundu wa Ngai niguo no nginya urekereria andu aya mathie yes Firaoni ni uhinyiriirie andu aya na murimo muno niguo no nginya mareke mathie Firaoni ni umahinyiriirie yes na udini utare wa Ngai niguo no nginya mareke mathie Firaoni ni umahinyiriirie na weteki utare guo no nginya mareke mathie Firaoni ni umarutithitie wira muingi wa gutura mahothaga na mationaga Ngai no nginya marekererie mathie nake Musa na Haruni makirugama mbere yake makimwira ithue Ngai ni ambite gutwimenyithia yatumenyithitie na ugite atiriri urekererie andu Ngai mathie niguo kisi ndenda gukurehe akuga atiriri atiriri Musa na Haruni niki kiratuma mwende gutigithia andu wira wao yes hallelujah amen kiugo ta kiu ni kiugo kiria giukaga kuruta mundu mwerekera-ini wake kiugo ta kiu Kish yes ni kiria giukaga kuruta mundu rengo-ini yake niguo kiugo ta kiu yes ni kio giukaga kuruta mundu muoroto-ini uria Ngai amwitiire no ndirenda kuhoya Ngai wa iguru Ngai uria uheanaga ugai Ngai uria uhotithagia andu Ngai uria wikiraga andu roho wake na kwenda arokinyiriria mundu uria umite gicagi amukinyiririe roho wake na nigetha amenye atiriri andu anyu matikoragwo melizi asa kwanyu gutire mithaiga asa ona tata wanyu ti murogi asa ona mbari yanyu ti ndogi asa Firaoni no nginya reke andu Ngai mathie amen atiriri Kish yes tathikiriria uria Firaoni aramera murenda gutigithia andu aya wira niki tondu riu Firaoni ndarenda agage andu akumuhurira nguo niguo Firaoni ndarenda agage andu gwaka maturubari Firaoni ndarenda agage andu akurithagia roru rwake no ro uria kuri utuku wa umuthi ni utuku wa gutuma andu memenye mamenye ati thire ni warehirwo ni Jesu mutharabai-ini Firaoni urekereria andu Ngai mathie taigua Firaoni uria aramera haha yes ndumiriri ukaga atiriri nie ndageririe guteithia andu aitu ngiremwo tondu no kunyua manyuaga mundu wa Ngai riu ni makinyite muthia riu matikunyua ringi tondu utuku wa umuthi ni utuku wa kwira Firaoni atiriri werekereria andu akwa mathie Firaoni iraga andu atiriri nie ndumagira aciari akwa mbia na gutiri undu mekaga riu we no gukira goro uguo ndoka gukwira no nginya ucenjie mundu wa Ngai aciari aku ni aku makureririe ukiigana Firaoni ni arugamaga hindi muhana mutungatiri tondu ni kuri atungatiri angi cecimo gutari undu ungi moi mokaga gukwira ati mamu wanyu na baba wanyu tondu moi ati ni wathire Dubai ni wathire Qatar ni wathire UK ni wathire America magakwira na muciari uyu ugu ramutumira mbia kuri rathi kuruta magongona uyu kuu ni kugutumite wira waku uthuke iyo ni Firaoni ndirenda uruti andu anyu kombo-ini tathikiriria we Musa uyu wi haha tathikiriria we Musa uyu wi haha we no ndu wiritwo ni Ngai na Ngai akwirithia atiriri Firaoni erekereria andu Ngai mathie we na uigiriki wa kunina thina kwanyu niguo we na uigiriki wa kunina thina kwanyu we na uigiriki wa guteithia ciana cianyu we na uigiriki wa guteithia itura rianyu we Firaoni rekereria andu Ngai mathie achilia agirugama ringi akimera atiriri murenda gutigithia andu aya wira niki murenda kumatigithia wira wao niki urenda kumatigithia wira wao niki ndenda gukumenyithia umuthi mundu uratwirorera amen gutire wira wa mundu ukombo-ini ukombo-ini gutire igai niguo ukombo-ini gutire musara amen tiga kurekereria andu anyu manyaririke tiga kurekereria kanitha wa Ngai unyaririke ati tondu ni waigure mundu urauga ati kanitha ni ciatwikire biacara oi ti biacara juria inde nako gataninite mwaka kanitha hathara nyingi muno oi ungikona muhunjia kirete thuti no nginya hakorwo hena mundu ramuteithirie asa we mundu wa Ngai cokai nyumba-ini cia Ngai thiei mwirutire magongona na nigetha Firaoni maninwo thiei mwirutire magongona makuruta andu anyu kombo-ini thiei mwirutire magongona magukararia ngai cia kwanyu thiei mwirutire magongona tondu we niwe utumitwo nigetha urute andu anyu kombo-ini amen Firaoni arugama ageragia gukuonia ni wira urate ageragia gukuonia wina maundu maingi muno ngirekire indo ciaku ni nyingi muno ngiri na maundu maingi muno urekire nie ni njui andu aingi muno mundu ugwitwo Kish matateithagia andu ao no ni mari account cia ati children's home
ni haku kirimo giki ugakuona thina no hotherwo thi ugathikwo ateithagia children's home ate we no ateithire ni ndaugirio tondu uria marite indo ciakwa andu aitu tondu uria ndumite makinyuaga njohi tondu uria mahinyiririe ciana ciakwa kou ndigatuma oronake ni sawa no ndakwira atiriri wetitwo ni Ngai na agakugeria werũ-inĩ na Ngai agatuma ũmũmenye agatuma ũthiĩ bũrũri wa kũngĩ o ũkĩmenyaga mbere-inĩ cianyu we nowe mũndũ ũrĩa waumire ũgĩthiĩ acio angĩ moyo kambĩ yanyu ndwatwarĩtwo hau hatarĩ na gĩtũmi watwarĩtwo nĩgetha ũrute andũ anyu ngombo-inĩ ndĩraigua gũkwĩra atĩrĩrĩ rekereria andũ a Ngai mathiĩ hingũrĩra andũ a Ngai mĩrango andũ a Ngai nĩ marekererio mathiĩ tarora wone we nowe ũgũrĩte ngari kwanyu ona tarora wone we nowe wĩ matatũ kwanyu ona tarora wone we nowe ũikarĩte wega kwanyu ona tarora wone we nowe wambire kũririkanwo kwanyu no ndwendaga kũmenya ũhoro wa andũ anyu ndwendaga kũmenya ũhoro wa itũũra rĩanyu n'ũyũ ndũngĩ no gũkũ social media tũkũinage no andũ anyu no thĩna maragĩa ndakũũria atĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rekereria andũ a Ngai mathiĩ wĩna ũigĩrĩrĩki ũhetwo nĩ Ngai wa gũteithia andũ anyu tondũ kĩo kĩa Ngai kĩandĩkĩte atĩrĩrĩ mũndũ wĩ hoti na ndateithagia andũ ao mũndũ ũcio ti wa bata cokera rĩngĩ mũtungatĩri mũndũ wĩ hoti na ndateithagia andũ ao mũndũ ũcio arĩ na kĩrumi kĩa Ngai amen maigue na maigue wega na ndiũ kĩrĩa gĩatũma ngere raini ĩyo raini ĩyo ti raini njega mũno yahota kũndehera mbara no rĩu na yagĩũka nĩndamenyire gũkĩhũrwo no nĩ kiugo kĩa Ngai kĩandĩkĩte nĩguo tondũ rĩu ona ngũbati kũhunjĩria andũ macoke kwa Mwathani no nĩ ndaigua nyambe njoke family-inĩ njĩre andũ atĩrĩrĩ teithiai andũ anyu nĩguo teithiai andũ anyu saidieni watu wenyu teithiai andũ anyu teithiai andũ anyu teithiai andũ anyu ona Gĩkũyũ-inĩ teithaniai amen tigagai kwĩrorera o mũndũ okĩra mũkahũra teithaniai andũ a Mwathani teithaniai nyitanai murute mumio kombo-inĩ teithaniai mumio kombo-inĩ tigai kũrora mĩciĩ yanyu ĩgĩkua nĩ thĩna nĩguo atĩ ndonire tĩri wa gwitũ Sezimo ndonire tĩri wa gwitũ nĩ mũrume ngiuga ngũthiĩ kũgũra gatonyora kũu nĩgetha ndikanetanio na nyũmba ĩyo na mathĩna ma ndĩra kũndũ kũraihu mũno na gwitũ no gĩtiga wambatĩria mũbuto ũguo ũkĩra baba wanyu niĩ ndĩ mũndũrũme na nĩgetha ũmenye ndĩ mũndũrũme gũkũ ndigaka nĩ wega no ũmenye kĩrĩa gĩatũmire Ngai akunene nyũmba-inĩ yanyu hana njata nĩ tondũ nĩũĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno marĩ thutha waku na nĩ mabatarĩte we ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani angĩro kumĩrĩra na nĩgetha atũme ũkombo kume roho wa ũkombo kume mũrũgamane na Firaũni ũmwĩre andũ a Ngai no nginya mathiĩ no nginya mohorwo ona he mũndũ wĩkĩte ũguo mũndũ gwĩtwo Kish ena mũciari mũrwaru nĩ amũgũrĩire ndawa ihinda iraya na mũciari ũyũ ndarahona na mũndũ ũyũ nĩ araigua nĩ egũkua ngoro ndatũmwo nĩ Ngai ngwĩre atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ Jesũ ndangĩatũkũrire atangĩakinyirie mũtharaba Gologotha tathikĩrĩria ngwĩre wĩna ũigĩrĩrĩki wa kũruta wĩra ũcio nginya wĩra ũcio rĩke na we Firaũni nĩ ũkũrekereria andũ a Ngai Firaũni achiria watu wa Mungu Firaũni akĩrũmarũgamana nao akimera yes murenda gutigithia andu aya wira niki na kwanja arauga ni wira wao maratigithio niki na ni ndenda kurugama ta Musa na Haruni yes njuge atiriri ni tukuranite horo wa Ngai itu niguo ni tukuranite horo wa Ngai ya maithe maitu amen na rauga atiriri andu ake marekwo mathie nigetha makamutungatire amen andu ake marekwo mathie nigetha makamutungatire amen irauga atiriri kamuhari gakana gakĩrĩkĩrĩra atĩ hau ũguo reke tũcokere rĩngĩ tũke tũkarĩkĩtie nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩmera atĩrĩ nĩkĩĩ gĩtũmĩte inyuĩ Musa na Harũni mũtigithie andũ aya wĩra wao thiĩi mũkarute wĩra wanyu nake Firaũni akiuga atĩrĩ rĩu andũ aya bũrũri nĩ aingĩ na inyuĩ mũgatũma mahurũke magatiga kũruta wĩra wao Kish ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ kũhingia rengo yake rĩ nĩguo Firaũni nĩ arahũkaga agakuonia ũndũ ũngĩ ũngĩkire no mũmĩtuoka na rĩtwa rĩa Ngai ĩrĩa ĩ hinya mũno rĩa kuga no nginya ũtimize maono maku no nginya ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku no nginya ũkinyanĩrie rĩtana rĩaku tondũ Firaũni ararahũka akonia Musa atĩrĩrĩ andũ aya matibatiĩ nĩ kuma ũkombo-inĩ no Musa me werũ-inĩ na Ngai rĩ Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndagũtũma
kuma uthie urute andu akwa mukombo-ini tathikiriria mundu uyu wa Ngai mundu uyu wambiriirie wira no Firauni agakwarahukira akambiriria gukuonia raha cia thi akambiriria gukuonia maundu ma hivi tathikiriria kiugo kia Ngai kirauga atiriri wira ucio ti waku tathikiriria ngwire kindu kiria Saitani ekaga nigetha ahingice andu a Ngai niguo amarehagira roho witagwo wa disruption ni kuga roho wa kuhingicithania roho wa gukuonia ati niguo ungikire handu ho uri Firauni ndaramakuma amokeire na roho wa wara wa kumonia atiriri andu aya ri mena wira muingi muno wa kuruta na ni wao ni hindi ria ciringi aingira muhuko Firauni ni uyu atiriri we ndurihite nyumba wena ciana irabatara guthoma niguo Firauni agakunia githeremende akunia githeremende mundu wa Ngai nduri no ndungi ukarahura irabu ithatu na ona rege tikunyura nyua njohi ni tuhanaine we no gathota no we na mundanda haria uikarite haria ndari undungi arenda okumondora akamondora agatia muzinga umaga 35 no kurihitwo mucara wa 20 akamondora kahora agacoka agatia gicogo kiumaga 2 ukamenya icio ni ithano ni ciathira ni cianyua mai icio ugacoka ugikono ukenda ukiriha thiri mundu wa Ngai wathie kuriha thiri haria mugithie kurihira thiri ningi ingi ithatu igathie mundu wa Ngai ukirakirite uguo ugagikia gwake ni tondu wina ihenya na ni urenda kwehererwo ni thina uyu mundu wa Ngai riu ningi ukamuringa gwake gwa ithano gwa bai ukiroka kuinuka mundu wa Ngai nduri kanyamu winako ndutigeirie tondu Firauni akuonirie atiriri andu aya mena wira muingi muno wa kuruta nawe ugakorwo ni werigwo ndahoera mundu thiini wa ritwa ria Jesu mundu uria ugeretie gwiteithia ni indo ciake na indo icio itumuteithĩtie utuko wa umuthi Firauni o wothe wanarahuka roho o wothe wanarahuka ukenda gukuninira indo ciaku ndaurogamia thiini wa ritwa ria Jesu tondu no nginya urute family yaku kombo-ini wa thina no nginya urute family yaku kombo-ini wa mirimu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu no nginya andu a Ngai marekwo mathie Firauni nitugukuranite Firauni thikiriria haha ukona muhunjia nerahuka Martin witu o muhunjia arahuka uguo tondu thikũ ici Ngai ena hinya wake wa kwarahũra andu ukarahũrĩrwo wandanda mundu wa Ngai wiritwo ni Ngai utware kwa Ngai ugacoka ukona mundanda hari undu ehanda uguo wambĩrĩria kwarahũrĩra rwai niwe ucio ugathie uguo Joska ugaikũrũka uguo rĩrĩ rĩngĩ ukona kanitha nĩ gathira andu na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrahetwo ũigĩrĩrĩki wa kuhunjĩria mbeũ njĩthĩ ũhoro wa Ngai no wamarutĩra wĩra wewe Firauni roho ũcio nĩ ndaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no nginya Firauni arekererie andũ a Ngai mathiĩ na no nginya Musa wothe wĩtĩtwo nĩ Ngai emenye wega na amenye atĩ nĩ macemanĩtie na Ngai na Ngai akĩmwĩmenyithia Ngai emenyithirie Musa na ũndũ ũtarĩ wa itherũ Martini tondũ hĩndĩ ĩrĩa Musa oririe Ngai atĩrĩrĩ ndathiĩ kũndũ kũu andũ acio marege kũnjathĩkĩra rĩ nĩ atĩa ngeka Ngai erire Musa kĩũndũ kĩhũthũ mũno akĩmwĩra atĩrĩrĩ harukia guoko gwaku hau ũguo harukia guoko hau njegeke-inĩ gũkĩharũkio njegeke Ngai akĩmwĩra nĩgetha ũmenye niĩ ndĩ ũrĩ kũrute Musa erwo kũrute gũgĩkorwo kũiyũrĩte mangũ makĩihũra we mwene akĩmaka Jehova agĩcoka kũria Jehova rĩu njoke njĩke atĩa Jehova akĩmwĩra gũcokie we mwene hĩndĩ ĩyo mena akĩmũcemanio ika agũcokia hau Martini gũkiuma kuhana oro uria gwatariĩ mangũ mahonete akĩmũria atĩrĩrĩ no weka ũguo nĩ Ngai weka ũguo atĩrĩrĩ agĩcoka akĩũria Ngai atĩrĩrĩ mangĩaga kũnjĩtĩkia ona njĩkĩte ũguo Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu ũnyitĩte na guoko nĩ rũthanju mũrĩithi oro wothe ndagaga rũthanju mũndũ wĩna kĩndũ kĩa Ngai ndagaga njĩra yake Martin ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa waingĩrire ũini-inĩ nĩ tũkũĩ Martin ũkĩarahũra kĩroko handũ nĩ tũkũĩ ũkiurĩrwo nĩ ndandera moguo na ũgakinya studio karega kũgamba wega o mũndũ wothe ũgũtuo mũrĩithi mũndũ wothe ũgũtuo wa njata ya Ngai nĩ arĩ kanyamũ anyitaga nĩ arĩ kanyamũ gake Musa agĩkorwo nĩ anyitĩte rũthanju tondũ nĩ kũrĩithia arĩithagia mbũri cia Jethero akĩũrio nĩ Ngai nĩkĩ kĩu ũnyitĩte Ngai Musa akĩra Ngai rũrũ nĩ rũthanju rũrĩa ndeithagia naruo akĩrũrũkia ũrũige thĩ
Hĩndĩ ĩrĩa aroigire thĩ Martin hatarĩ Firaũni na hatarĩ mũndũ ũngĩ aroiga thĩ rũgĩtuĩka nyoka nene mũno ihana ndamathia amĩrora ũguo Musa akĩũra akĩnyita ũguo akiamba kumĩra agĩthiĩ no menye Musa arĩ mũndũ arĩ na hinya mũingĩ mũno athiĩte tarĩ akamũtĩ no mũgambo wa Ngai ũkĩmũkinyĩra athiĩte ihenya rĩu akĩrwo coka ndĩna ndawa ndenda gũkwĩraga Kamatini ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ oragĩra rĩtana rĩa Ngai ona nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ aumaga nja ya muoroto wa Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ aumaga kĩoneki-inĩ gĩake no Ngai nĩ amwĩtaga na mũgambo wake rĩngĩ twana na tũgathiĩ na njĩra ĩrĩa Ngai atatwĩrĩte rĩngĩ twana na tũgathiĩ na njĩra ĩrĩa Ngai atarenda no Ngai nĩ atũkinyagĩrĩria mũgambo tondũ rĩrĩ Martini nĩ ũini waku ũhũthagĩrwo ũini waku wahũthĩrwo rĩ ũgathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ũini waku ũkahũthĩrwo ũkora ũtungati waku ũkahũthĩrwo ũkora biashara yaku ikahũthĩrwo ũkora na magũrũ ũtungata waku wa OMC ũkahũthĩrwo ũkora no nĩ ndahoya atĩrĩrĩ Martini ona niĩ nawe tũngĩkorwo nĩ tũrĩte rĩ mũgambo wa Ngai ũngĩrwo tũkinyĩrĩra ũtũkinyĩre tũcoke tondũ hĩndĩ ĩrĩa acokire agĩkora nyoka ĩrĩa nyoka mũtugo wayo ĩnyitagĩrwo haha ĩnyitagĩrwo ngingo no Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ nyita gĩting'oe ũguo nĩ kuga Ngai nĩ breakaga protocols Ngai nĩ acenjagia mũtugo Ngai nĩ acenjagia mũtugo Martini ndahoera mũndũ wĩ haha ũngĩkorwo nĩ ũrĩte njĩra na no Ngai ũrenda kũmũhũthĩra ũini nĩ ũteaga mũndũ OMC nĩ ũteaga mũndũ ũhunjia nĩ ũteaga mũndũ no ndahoya Ngai wa igũrũ tondũ Ngai nĩ arĩ na kĩoneki kĩnene tondũ wĩna destiny nene mũgambo wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra ndĩrenda tũcokererie mũndũ wa Ngai na nĩ ciugo njega ciakĩte andũ aingĩ mũno message iria cia thimũ-inĩ nĩ nyingĩ mũno na nĩ kuga andũ arĩa me mĩciĩ andũ arĩa maikarĩte na thimũ ciao nĩ mararathimwo nĩ message ĩno na already nĩ marathimĩtwo ta mũndũ gwĩtwo Victor David araiga rekei andũ a Ngai mathiĩ na mathiĩ na rĩothe mohetwo na makoho destiny ciao nĩ marekwo mathiĩ na tondũ tũgũcokereria na nĩ ũkũhoera andũ aya na tondũ nĩ ũgũcokereria na nĩ ũkũhoera mũndũ warĩria na nĩ ngũmahoera mũno Martini nĩ tondũ ndũgĩkorwo waria ũguo gũtarĩ na mũndũ muohe andũ no nginya magĩkorwo nĩ mohetwo ndũgĩkorwo waria ũguo gũtarĩ na Firaũni wohete andũ na Firaũni tondũ nĩ ohete andũ a Ngai Martini na tondũ nĩ mohete namba nĩ 0720 830 688 mĩcokere wega mũndũ wa Ngai na nĩ matũme message tumai message no moto makanya munisa wadikaire wega 0720 830 688 mũndũ ũngĩenda gũkorwo na ihoya mũndũ ũngĩenda gũkorwo akiona mũndũ wa Ngai one on one na nĩ wonekaga kũrĩa kanitha-inĩ thikũ ici ndĩna nema mũno nginya twacemania na mũndũ bara nĩ tondũ wa maũndũ marĩa meku nĩ ũramũhoera o ndakũnyita ũguo no nginya ngakũhoerwo na akona ũceke ithatũ ngathiĩ wĩra ũngĩ we mũrathime no rĩu Martini 0720 830 688 kanitha to kũrĩa wĩteithie kanitha nĩ kũrĩa wĩteithie Bethlehem Juda nyũmba ya mĩgate ona namba-inĩ yo ngĩikia mbia cia mĩgate cia kũgũrĩra andũ mĩgate kũu no wega kũu mũrĩ ya mĩgate by the way na cai kũu andũ ndĩmeraga moke matarĩte cabaci Ngai ndagĩkũhe cia muoyo akume cia mwĩrĩ ũguo no mũndũ ũngĩenda kũgũrĩra aciriki erĩ kana tatũ mũgate umaga atĩa o ũrĩa umaga bata nĩ ũikie mũgate 0720 830 688 njĩra hau mwe nawe tondũ wendete kũmĩheana rĩu namba yendaga kũheanwo mũndũ wa nĩgetha mũndũ akũhũrĩre kana atũme ka message ona ũngĩkĩenda twarangagie tũkaria ona ningĩ no mũcire ningĩ nĩ arabatara mahoya ndĩrenda nyambe njingĩrie timu ĩno yaku hena madam wĩtagwo Grace na korwo nĩ akũrinũ ndĩrenda tũinithie gĩkũrinũ nyĩmbo cia gĩkũrinũ na wega ugire atĩrĩrĩ kanitha waku to nginya he kĩrĩa gĩatũmire ũrute he kĩrĩa gĩatũmire ũthiĩ inyuĩ mwe hau mwehere kwanja ũngĩona mũndũ ũraruta kĩromba agacoka agekĩra mĩndĩga mũndũ ũcio ena ũthai thĩinĩ wake ena ũthai tigũkĩria ndeto icio gũkũ ũthai na ũgĩkũrinũ nĩ ũndũ ũmwe matienjaga njuĩrĩ rĩu no mũgambo ũkoragwo ũkĩmwĩta ũkamwĩra ritũ hamwe good na tũrongirĩthie gũkũ rĩ tũkũneo gĩkũrinũ cigana ũna nĩgetha ũcokererie ũrĩkĩrie na ihoya na hihi mũndũ ũngĩenda gũkwareria na message nĩgetha ũgĩcokererie na ũkorwo hihi wĩna ũndũ mũngĩkĩenda ũhoerwo wĩna ũndũ ũngĩenda warĩrio na mbeo waheo kana yo ya mutumishi nĩ ũkũhũthĩra ndĩrenda kwamba gũgũtwara harĩa hetagwo Skiza Court ya rwĩmbo rũgwĩtwo rwa Martin wa Janet rũrĩa we wĩ hau ũguo ũtarĩ ũrekĩra na hihi thimũ yaku ĩna ciringi 1 kana ndĩkĩrĩ onakĩ wahihinya *811*49# ũkuona rũgambi rũrũ rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũguo wekĩra ũrabatara no kũhihinya *811*49#
weka ũguo rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngwenda gũtwarana nawe rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku makũhũrĩre maigũ rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngwenda rũingĩra thimũ-inĩ yaku chivi tũcokererie na gĩkũrino kĩa nyĩmbo 2 kana 3. Kwĩgwatĩra nĩ ngwenda gũtwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya *811*49# nĩ *811*49# Unaria magero maingĩha weno we mũrata waku. Aya, asante sana. Ndairuga mahaha ndita muhunjia wa keri wa ukuririkania ati ndagika icio itigarite twambe tuigire gikurino-ini no mbere ya tuigire gikurino-ini ngwire twina bonathi ya mbeca baribari iraheanwo tabarĩra-inĩ ĩno cikĩhanda thaa 7 nĩ gũkorwo na hotani a mbeca baribari bonathi arĩa marekerwo ciringi ngiri 30 na nĩ ũrahinya *542# nĩ mũndũ wothe ũrahinya *542# wakinya he box ithathatũ thĩinĩ wa box ukahinya wahinya ĩmwe ugakora hena mbeca 100 200 300 400 thĩinĩ wa box icio no ũrĩa ũrekĩra mbeca nyingĩ ũguo noguo ũngĩamũkĩra mbeca baribari na ndũkaigua kĩmaka nĩ tondũ no ũngĩaga kũrĩa mbeca baribari no ũkorwo ũkĩamũkĩra harĩa mbeca baribari ĩta bonathi ciringi 30. Ndĩra twambe tũigue gĩkũrino na tondũ twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ gũkũ ũmũthĩ na arehirwo nĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo MC kana Hezbon MC na mũndũ gwĩtwo Tabi na mũndũ gwĩtwo Aizo na ugire umĩte kũ witũ nĩ Nanyuki Nanyukie andũ a Nanyukie kũrĩa mũico wa reri ketũigwe gĩkũrino twende sasa. Haya niki mũthuri gwĩtwo Samika Idarama twende sasa tunengere gĩkũrino tuma rwĩmbo nekũrũmĩrĩrwo kũina taũrũmĩrĩirwo nĩ mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo agĩtua gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ cio atĩ akinya itũũra rĩkũrinithio amenyire matuĩke ngoromo matire kũgaya mwathani Jesũ tũigĩrĩrĩku na kĩmwe na ithuĩ tũrĩa atuĩre kũmakĩra
Jesu ari ho maundu mathiaga wega. Thank you mundu witwo Grace nego turikiria kigoco kia muthenya wa umuthi na gakiona ni twakiria na ndagika 2 ni kuga mwago ni waneneha muno muthenya wa umuthi. Thank you mundu ugwitwo Hesbon na timu yaku mundu ugwitwo Aizo, asanteni sana. Andu ni makena muno ni wini ucio wanyu. Mundu ugwitwo Tabe, asanteni sana my team. Thank you no dodo wa kunyitirira andu acio na wini mwega. Thank you. Kore yakwa ni ngenu ni tondu hindiria tene muno ndambagiriria kugoca gutia koragwo na timu nyingi ateigita ha magoce Ngai. No Ngai ni atumite bururi witu wa Kenya muthuru kigoco giki kia Martin wa Janet, kigoco kiria ngoretwo gitongoria miaka mingi. Ngai witu agakorwo aciarite ciana nyingi cikugoca ati nikiorona ni guikara haha thikiririe rwimbo rugithi na mbere na ningakorwo ndi mutabania. Uguo ngaigua ngoro yakwa ikenete na wewe hau uguo ukiria kiheo giaku, wewe hau uguo gocaga Ngai, tiga gukoma. Kameme TV ni gwetereire tabarĩra ĩno ya kigoco ni gwetereire tondu wira witu ni gukiria iheo, wira witu ni kwambararia aria marambararia ritwa ria Jehova, wira witu ni guteithia ritwa ria Jehova guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Ndirenda gukorwo ngiumagara na riu ndirenda gukumenyithia ati turetha gwethana na muhotani wa muico. Ndirenda gwethana na muhotani wa muico. Andu aria mekuru iguru rimwe ni muthiaga uguo ta mukorogwo tondu ngikorwo ndari uguo wothe muonanitie badi murabatara mahoya maingi muno Karanja. Negera muhotani nyinuke Mr. Karanja. Muhotani no regesha marari iguru. Robert Maina Gitau box namba ni 1 agagikira box namba 1 shiringi 1,100. Rehe Robert. Hello Kameme. Hello. Kwana ate Mr. Robert. Mono. Yes, we mwana uriko. Naikuruwe. Riu computer ya dehera o ritwa riaku ati ni wamukira mbeca. Ni makoria guko akiria kwa star 496 Ehe. Ndagiria munyaka kwa. Ngai ndagikurathime. Egio muno na uyo natukomwega. Mbeca cima cia kwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Egio. Asante. Treda tuingirie ndungata ya Ngai tuhoe tuinuke nyongerera ndagika 1-2 producer nigetha tuinuke na ihoya ria mundu wa Ngai ogwetwo Mutume Peter wa Gatanga. Na no uthi na hau thini wa thimu-ini yaku kamuiria Peter wa Gatanga ingirite akorwo rekera rugambi rwa Martin wa Janet uhinye *811*49# wakorwo ndurekera rugambi ru uhinye *811*49# wikire rugambi ru nigetha arata kuma kuhurire makoro makiigua rwimbo ru. Tucokererie tukorwo tukihoya tumagare. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya *811*49# ni *811*49# Unarira magero maigiha weno we murata waku. Asante sana, thank you very much. Mutumisi Peter wa Gatanga. Haha Martin. Asante Ngai akurathime kihunjo giaku na ariothe marathimo no tuguikara ugiukaga muno makiria nigetha tuthi na mbere na kwambararia ritwa riria Ngai. Nigugatha mwathani. Na ni thengi ni tondu Ngai ni aheanete mbeu njithi ta inyui muraheana horo wa Ngai mutegwitigira. Ni horo wa mama. Ni ngwenda tu uturikirie na ihoya niguo ni tondu kuri na ithenya ringi no turiuka thiini wa Kameme TV na no turiri na maririkanie direction ya kanitha. Yes. Umonaga ri na bo maririkanie oro ringi tunone muthenya ungi Ngai enda. Asante. Kanitha witu koragwo haria witeithie ikoragwo uthiete na Thika kana ukiuma na Thika nayo stage ya mbere tukoragwo handu hetagwo hakuhi na Muhindi Mweusi kana kurigania na borithi ya witeithie. Wakinya witeithie ungiuria kanitha wa Bethlehem Judah kanitha kana urie kwa Mutume ukurehwo ni andu othe andu nduthi marehaga andu hau makajeterera makandihia na ni njui Ngai ni egukurathima. Namba ya thimu ni 0720830688 na tukoragwo kuu witeithie o muthenya wa Tuesday, Wednesday na Sunday tondu ithuĩ ni tweheanire wira-ini wa Mwathani na riu uguo Martin ni horo mwega. Hoya tuthie mundu wa Ngai. Ngai mwena hinya wothe ni twagucokeria ngatho
tondu gutire ngai ungi ta wewe wi wa kwihokwo na kwirigirirwo muno na we niwe mwihoko wa andu aku ona hindi ria gutumanite hindi ria gwikuritwo muno we ngai ni ukaga no kahonia andu aku ndaguthaitha muno ngai wa Israeli ni tondu wa gikaro giki gia kameme ona ni tondu wa ndungata yaku Martini ni ndaria kirathimo gikaro giki ona uthiini wa ndungata no turu-ini wa ndungata yaku ture umurithĩtie na umenyereire na toro uguo wika mwathani tore uturaga muoyo tuma mitambo-ini ino nigetha tugathĩrĩrie na tunenehie rĩtwa rĩaku na nĩ kũrĩ na eroreri megũtwĩroragira mwathani angĩ mandĩka message nigetha tumahoere turirikane ciana ciao angĩ mauga turirikane mĩciĩ yao angĩ mauga turirikane bũrũri ũyũ wendi ũcio wothe nĩ wĩkwo ũringanĩte nawe mwathani ndakũhoya ciana icio igereire mĩrimũ-inĩ ya njohi arĩa makomeire ibarĩ ciao mwathani ndahoya magĩe na ũhoro wa kuohoka ta ũrĩa waria na kiugo gĩaku kĩa ũmũthĩ atĩ andũ aku marekererio maume ũkombo-inĩ naguo ũkombo ũrĩa ũngĩkorwo wohete andũ aku mwathani ndatangatha ta mũrekio waku na ta ndungata yaku atĩ andũ aku nĩ mohorwo Jehova ũngĩrotũrwo mamenyereire rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩno ĩgakũnjwo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na mũriũ na roho mũtheru twahoya na twacokia ngatho amina amen and amen thank you o nginya hĩndĩ wengĩ amen Ngai witũ enda Shalom. Thank you producer na timu yaku yothe my bad call. Thank you Ngai witũ mũrathime tukonana next time muthenya wa Sunday tũrĩ haha tabarĩra ya gĩthima ya mono kĩrathi na mbere Friday tukorwo oro haha twambararie Ngai na tũmũteithie. Shalom.